Hamari to makwa ni jitagwo Ngugi wa Karanja na de mubui wa mbare ya Marigo na Jesu Kristo na ni twendo nene muno ni tondu wa kuhonokia na kunjigwira tha onongoro ndingigeitwo ndiho no ino wega kwaragia oro wama ndingiitwo nyamu ndiho I mean idubia guko ligana norenda kunyitira mwena uriku riu nie ndingigeitwo ndiho na uhoro ucio ni ungenagia muno ni tondu wa undu ucio ni tondu wa wega wa Ngai ni hetwo kawira kanini ndutaga kuria gwa Kameme muthenya wa Sunday ta hwai tabarira itagwo kwibanga ni mwiragira kwibanga ria Ngai arathimite na TV ni mwiragira Ngai ni ahete kawira kanini tu ga kurugama na ihiko na kurora ihiko cikaraga ona ndioka mwana ro kanini oro uguo Ngai akanjigwira tha tondu tini na tikurutaniria ni tha Ngai akandeithia na ngahota gwika uguo thengia macio mothe Ngai ni acokete akanjigwira tha akahe TV yakwa ni mwene andu aria mena thimu hena kindu gitagwo YouTube maitu taiga YouTube one muhura ro ni aramenya maitu ga YouTube wapi makofi tumuhuria ruhi na riu thimu ici cietagwo smartphone maitu taiga smartphone smartbook andu aria mena thimu cietagwo smartphone ni hari kindu gitagwo YouTube na YouTube ni riri nigetha ndaririe atumia ngimuthurite kota kumenya to ni kwagire internet ri igukigia connection cia andu toraigua radio ri hakorwo hena handu andu mangitunganaga makaria riu ni ndi TV ikoragwo hau YouTube ungihingura thimu yaku wethe Ngugi wa Karanja MCTV ni ukuona YouTube hau uguo na hau ni thiaga na tugeka ngano cia maundu ngurani na tugeka maundu macio mothe koguo ni ndi TV iyo na YouTube na andu acio a YouTube ri twina omuthi na ni maratwirorera ndimageithie ndimanyite ogeni nigetha tuhote guthii na mbere ni kwenda gukugeithia we murori wakwa wi kundu kuri uratwirorera ni muhoko wakwa ni thuti na mbere korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendero thuti na mbere korwo gicira na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment na njira ya gutwana hamwe na ithui ni tukenaga muno tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo wanyu ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya Marigo aria munjitaga mama wa murio ndi haha gacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wanyu uranyamukira imwe kwa imwe kumagia account ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu guku gwitagwo Billy Ward kundu gwitagwo Gitindima niguo toka ni tondu wa maundu maria tukoretwo tukirumirira ma Mr and Mrs Jai haria tukoretwo tugitwarana na nigwenda kumunyita ugeni thiini wa gikaro giki tugithie na mbere nigetha maundu maria mothe tugwika ugoci wothe ucokerere Ngai ngamunyita ugeni ni tondu aria muthie na mbere na kurugama hamwe na ithui na njira ya support project iria twikaga na njira ya kurugama hamwe na ithui ngamucokeria ngatho ngamunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ta mwera imongo uguo tumanyite ugeni uguo oya nguo ai kondo hindaga iritu njageke oya wega uguo ni uguo mwathani agocwo riu hau nituthiite wega haya ndukamake ati ni ugutinda ukioneka TV-ini ino ni YouTube ndukamake we rika no kwenda ndumiga ihindi kwenda kuoyo na TV kairo nigetha ki ende tiguo we ikara we strong na ngwenda ndukehuthie na ndukemene na ithu ura tokire guku ni tokire gwika ciiko ciatha riu ri kira gitumire toke guku thiini wa gikaro giki ri ni ndokire gikaro giki ndumitwo ni MCA wanyu na kijira hena family agenda njoke nyone na ni ndokire thiini wa gikaro giki ithu ta family we korogwo YouTube to Ngugi wa Karanja MCTV ithu twitikitie kuhunjiria andu na ciiko makona uria Ngai ekaga toguo muonete nigetha metikie riu koguo ithu wirira tukorogwo tukiruta hena kindu gitagwo giving back to the community gucenjia miturire ya andu uguo uria twikaga tuthiaga twathie tugeka ngano tukarora andu aria mena mathina na ni marabatara guteithio kiuria kia mbere ni atiriri Jairi na mutumia wake ri kuringana uria maikaraga na magorirwo ni nyumba ri inywe ni muonaga ni mabatie guteithio koguo twateithirie o andu aria magirire nie mwenye ngiuka thiini wa giki na ndoka ngika rugano rwao na ngikora nyumba yao ni yaguire na ndakora nyumba yao ni yaguire yari hari uguo kanyumba karia ndaingirire muthenya ucio ri ndakorire hena mwanya utari na mabati koguo Jai
na mutumia wake hindi ria mbura yairaga mai ni maigagira kwa nyumba makorogo maikarite riu maikaraga ku iguru ria mai mainaga garira ya Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana no guo maraikara na riu tuoka thiini wa gikaro gingi ndeka rugano ruu ithui na arata akwa na family ino yangu wa Karagency TV tuona undu ni turugamaga naguo na tukageria gucenjia na hare hena ite tafadhali ekuthogo family ya mheshimiwa tafadhali organize nigetha andu matikarugame na hare hena ite hare thutha riria twekire rugano ruu arata akwa makinjariria manjariria thiini wa TV no u niguo twikaga maundu tumatwarithagia atiriri nini thiaga ngona maundu ndathi ndona maundu ngahoya andu mandeithie makahe indo ciakwa nigetha citeithie andu akwa na hindi maheire indo ngiona ni gitio tuke turugame na Mr and Mrs Jai na nituokire guku ta wiki ta ithatu thiru na tuoka wiki ta ithatu thiru tukiona rugano rwao na tukiona maundu maria magereire na tukiona ruo ruria maragerera na tukiona andu acio ni mabatie guteithio ndeko guo ndo ikinya na ningwenda gucokeria MC wa nyungatho to tiga ni weri ni igiokire guku na tuoka na ngituma timu yakwa ndatuma timu yakwa magiuka na makiambiriria guthondeka ithui twikaga atia ithui wira uria turutaga ri tutwaraga mundu o ikinya rimwe mbere akinyire andu aria angi ndikau ni mwanyita ithui tutiuka weka maundu manene ati twake nyumba ihiga kana twike maundu maria mangi mothe uria twikaga ri tukaga gutindika mundu ikinya rimwe mbere akinyire andu aria angi atige gutigwo ni andu aria angi thutha nake twamukinyukithia ri nake hau hangi ri riu ndariciragia uhoro wa nyumba ndariciragia uria arairirwo riu nake nekota gwikinyukithia athi handu hariku hau hangi na riu tuoka tugithondeka ino ni nyumba ya rumu ithatu tukimiambirira mabati tugicoka tukimikoroga na twarikia kumikoroga tugicire tumwakire kariko ithe mutiakiona kariko ni kau andu aria ni tondu andu aria matareirwo gicagi ni kuri nyumba nene na ni kuri riko ni kuo mutumia ikaraga nyumba nene ni kuo muthe aikaraga tondu matiakagwo macuru hau ithe ndiatariria wega tondu aria matanyitaga riu twarikia tukiona ni tukumwakira riko na tugicoka tukiona atiriri Jai nyumba ta ino ndehota gwithambira ho thiini haria kioro kiria tukienja na Jai na aria angi tukimwakira kioro na bafu riu Jai ena nyumba ya rumu ithatu na riko nena kioro na bafu mundu ucio ni murathime kana ti murathime rai Jesu ni tondu wa horo ucio na Jai arakirwo ni andu oi andu atariona andu atakona ringi tondu kumuhitha ndoima guku ati ni ngoka aca ni wega kwaria uhoro wa ma ni ndirokite kumutindika o ikinya rimwe mbere ni twagiukire guku na wira uyu niguo twotete kuruta riu ithui twathie handu twarikia gwaka mwako uyu urari witu mbere no riu tuoka kumunengera nyumba yake aikare nayo na athie na mbere na kurathimwo riu koguo ithui tuoka kunengera Jai nyumba yake no riu tutingiota kumuhe nyumba oro uguo riu kwa muhiano riu tondu no mwakira nyumba ta ino no ndarari na indo ta riu gitanda kiria Jai ari nakio ni itingimenjeire makahitukia boru riu thekora theka maitu ni wega gutitikaga atia tatheko ni igakiria uguo ciakiria uguo itanda cia kwenjerwo thi riu nyumba ina tondu no yenjerwo riu ni tukite tukamubanga na ni njika mauni arakuonia ni twamurehera itanda ithatu giki ni kimwe giki ni kingi giki ni gia gatatu itanda icio ni njega kana ti njega hena kindu kingi kia mwanya itanda ici ni irabatara miringiti ka Jai haha na mutumia waku itagwo Monica ukahaha ani tungiahoya nigetha twambiririe ndi tiguo karira haha Jai
Monica ikarira hau ina ku karamira mira wega i muthe tho cia ku ikurara ikiharwo gucia giki kingi gucia giki njai wikarire kiu gucia kiu ndenda tuhoe tucokerie Ngai ngatho na tumunyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twarikia ũguo ndĩmere kĩrĩa ndĩmareheire ndarikia kũmera kĩrĩa ndĩmareheire tuingĩre service-inĩ ya kũrathima nyũmba na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ngatho niĩ no niĩ kũhoithia tondũ nĩ ndĩ na kamero nĩ ithe njiugire ndĩ muonoku mũndũ muonoku no aremwo nĩ kũhoithia o ũguo mũtikĩrũgame na igũrũ tũhoe ndingĩhota gũgũcokeria kumwathani no nĩ ndakũhoya ngwende mũno nĩ tũkwenda gũgũthathaiya Ngai wa ngai ciothe wewe ũrĩtwo gino kaiyũrwo nĩ ũmenyo mũingĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩringithanio nawe rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo o we wiki wĩkaga maũndũ ma kũgegania we ũtũmaga maũndũ macenjie nĩ twagũthathaiya mũno we ũgarũragĩra andũ mĩtũrĩre nĩ twoiga nĩ wega rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo twambararia moko maitũ tuge we wĩ mwĩhokeku gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we ũcenjagĩria andũ mĩtũrĩre na ũkamatua ũrĩa ũrenda nĩ twagũthathaiya rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo twoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũtangatha wĩ Ngai na we ndũngĩringithanio na ũndũ ona ũrĩkũ rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo twanyitane na ciũmbe iria irĩ muoyo tuge wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru we nĩwe mũtheru nĩ twainamĩrĩra rĩtwa rĩaku itheru twoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ Ngai nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania na nĩ twoka gũgũthathaiya na gũtĩĩa rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ we wĩ mwega rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjeria mũndũ mũtũrĩre tiga we nĩwe wĩkĩire Njai na Monica nĩ twathathaiya rĩtwa rĩaku itheru rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo maandĩko maku matwĩraga mbarathi nĩ iharagĩrio nĩgetha ithiĩ mbara no ũhotani uma moko-inĩ maku ũhotani wa bamĩrĩ ĩno umĩte moko-inĩ maku nĩ twathathaiya rĩtwa rĩaku itheru nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa ngai ciothe nĩ tondũ wa kũmaririkana na kũmeka wega thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tũkwenda gũgũthaitha angĩkorwo kwĩna maũndũ twĩkĩte mangĩgirio tũiguĩre tha tũhoya Mwathani ũgatũtherie na ũgatũtua kĩrĩa wendaga thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakũrie Ngai tũngĩkambĩria project na tuone ĩrĩkĩte nĩ tũkarũgama tuge nĩwe wĩkĩte ũũ tũkagũtangatha itũra rĩrĩa atĩ we nĩwe wĩkĩte ũũ na gĩtũkwĩra Ngai ũngĩgeka ũũ nĩ tũgakwĩra nĩ wega tũrũgamĩte ũguo tũiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai wa ngai ciothe amũkĩra ngumo riri ngatho gĩtĩo na kũinamĩrĩrwo ciothe nĩ ciaku Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũthathaiya mũno Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakũinamĩrĩra mũno we ũcenjeirie bamĩrĩ ĩno mĩtũrĩre Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega we wĩkĩte maũndũ ma kũgegania Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega we macenjeirie mĩtũrĩre nĩ twakwĩra nĩ wega we nĩwe wĩkĩte ũũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũguo tiga we nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ andũ maheanaga indo ciao nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ ta ĩcenjie Ngai twamarathima mekũrĩa marĩ ũmeke wega no maririkane Ngai ũmarehe kĩndũ na kĩngĩ kwa gũtikanagĩe thĩna kwa gũtikanagĩe ruo kwa gũtikanagĩe na munangĩko no Ngai ũtũũre ũmagitagĩra no mamenyagĩrĩra thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ na ithuĩ Ngai twĩhokagĩrwo maũndũ maya ũratũteithia kwĩhokeka nĩgetha tũgũteithie tũtigetigĩre andũ mangĩka no twĩtigĩre ũrĩa ũngĩtwĩka we Ngai witũ ũtũteithie kwĩhokeka na ici nini nĩgetha ũtũkere mangĩ manene thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ aya manũmagĩrĩra aya Ngai na witũ maheanaga indo ciao nĩgetha macenjie mĩtũrĩre ya andũ ti kuga nĩ niĩ mũũgĩ kana njũĩ kwaria mũno no nĩwe ũnjĩkaga ũguo nĩ ndagũthathaiya rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrotĩĩka nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya nawe Mwathani ũndeithie kwĩhokeka harĩ we
nigetha nginyanagiria matanya maku maria wendaga hingie. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku. Tukagutiga kirathimo thiini wa family no nigetha Ngai uturia maragira no turia marathima. Mwathani uturia magitirite no turia mamenyereire ati andu aria marathinikite muno thiini wa itura riri riu Ngai ni wa moya wa matwara gikiro kingi. Ni twaguthathaia muno aria mangirondekire methutha muno makiria riu Ngai ni umoete ukamatwara gikiro kingi. Riu ni twaguthathaia ithuĩ atũrũgamĩte haha twĩna maũndũ tũngĩgũthaithĩra Ngai wa Ngai ciothe. Tũtireka maũndũ maya nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ tũhotaga gwĩka. Ona ithuĩ twĩna maũndũ tũngĩenda wĩingĩrĩre. Ona bamĩrĩ citũ nĩ irabatara wĩingĩrĩre. Ona mawĩra maitũ nĩ tũrabatara wĩingĩrĩre. Kwĩna atumia me haha marahũra ihiko ciao. Kwĩna atumia haha marahũra ciana ciao. Ngai wa Ngai ciothe twatangatha ũkamaririkane. Tũgĩkũngũĩra gĩkeno gĩkĩ wĩtĩkĩre kũmaririkana na Ngai ũmeke wega. Twanyitanĩra nĩgetha ũtũrathime na ũtwĩke wega. Nĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũtingĩaga magongona na mahinya marĩa maathanaga nĩgetha Mwathani witũ matũũrie andũ na thĩna na ruo. Gwetũkĩra hinya waku twenda gũtangatha atĩ mahinya mau matirĩ na hinya thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Orwe na arĩa marũaga nao Ngai ithe witũ wambararie kĩgongona nĩgetha gĩtũre kĩmaragĩrĩria. O toguo wamarũĩrĩra mũthenya Ngai ũtũũre ũmarũagĩrĩra. Ngai ũtũũre ũrũgamĩte nao thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thũ ciao Mwathani ituĩke thũ ciaku nĩgetha Ngai matũre mambararĩtio nĩwe. Ngai ũmarathime no meke wega. Twamambararia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atĩ twamatiga haha matigũcoka na thutha na nĩ ũkũmarathima. Ciana cio tũiga nĩ ndathime. Ona cia mũtumia ũcio wa mbere nĩ twacirathima. Me kũrĩa marĩ Ngai ũmeke wega. Ngai ithe witũ mambararie nao Mwathani no matware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marigainie nao nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya Ngai ũtũũre ũmekĩte wega. Rĩu thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tũkwenda gũgũthaitha tondũ tũtikwenda gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga ta mũtugo. Ngai woe ithenya rĩaku marĩa mothe tũkwaria maũndũ marĩa mothe tũgwĩka. Roho Mũtheru wa Ngai oe ithenya rĩaku nĩgetha ũkegocithie na weka ũguo riri ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku na nĩ wega-inĩ waku no ti-inĩ wa mũrigo Jesũ Kristo twatĩĩa na twagoca rĩĩtwa rĩaku itheru. Amen na amen. Kĩnjikare thĩ. Nĩ hakuhĩ thiome ngũkĩigwĩta raini nĩ aikũrũka biũ. Gwĩta raini nĩ yambia kũharũka kaũndũ keho. Rĩu ndacoka ndamenya no kũhĩtane. Geithio ũcio ngĩmũriganĩtie high five mwĩre karibu sana. Mũgeithie wega mũriũ waku kũhana atĩa. Mwĩre you are very smart. You look gorgeous. Mwĩre you look gorgeous. Mwarĩria gathũngũ mwĩre you look fantasmagorious. Nĩ wamwĩra ũguo. Atwamwĩra you look nĩkĩo ĩyo atwĩra atĩ you look gorgeous. Twĩre you look uga you look fantasmagorious. Ya woro ni ageria. Si amejaribu. Ameweza ama hajaweza? Geithio cio ngi high five no korwo mutiregete kugeithania neighbor waku mugeithie wega. No amugeithia mũriũ hana atia. Angĩkorwo riganĩtie na mũndũ na ndanakwarĩria umenye ũcio nĩ mũndũ wĩna gĩkoro mũkora ehera. Ndũkariganie na mũndũ tarakwarĩria kana atĩ andũ aitũ. Tondũ kwĩna andũ mathiaga igongona ũguo aikarĩte ũguo na ithito ciake ndangĩgeithania ndangĩkena na ndangĩka ũguo. Mũgeithie rĩngĩ wone kana nĩ ũkũgeithia. Wamũgeithia nĩgetha confirm nĩ mwega oya guoko gwake ũguo igũrũ. One ũguo mũgeke na gũkũ kũngĩ. Eka mũtumia wene nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Ũkũrumio ta mboco. Na hau nĩ hega. Nĩ tũthiĩte wega. Nĩ wega tiga gwĩtĩkagĩra gũikara na stress na gacukari. Nĩkĩo ngwĩrie nĩ wega ũkeihũria. Nĩ wega ona gwĩkorwo wĩna karendio ĩkĩra karwĩmbo ũguo ambia gũthiũrũrũka ũguo ambia gũthiũrũrũka ũguo. Angĩkorwo nĩ ũkũhota kũnyita mũthuri na ũguo. No icithambia ona. Ndaiga ngoma agocwo. Nyita mũndũ mũkene kana atĩ andũ aitũ. Reke ndĩmwĩre angĩkorwo nĩ kwenda kũreduce my stress na mũrimũ wa cukari irwaragwo nĩ tondũ wa meciria na kwaga gwĩkenera. Reduce my stress mwana witũ. Tiga gwĩtĩkĩra gũikarwo nĩ ũtũũro. Wĩyũmie na hinya na wĩtĩkie Ngai. Mũthenya ũmwe no ageka atĩa? Tarĩu aya matũrĩte mahoete Monica. Kuma rĩrĩa ahikire gũkũ nĩ mũĩ maũndũ marĩa magereire. Atũraga ahoyaga Ngai mũthenya ũmwe gũkahingũka. Na no
nĩmonete orahoya ta mataracoka no Ngai nĩakire atĩa akĩrekio tũĩ gũkũ Ngai nĩamekĩire wega kana ndamekĩire wega kei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio tũhũrĩre Jesũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio no menye maraigĩrwo mũrĩngĩti nĩ mũkũrino Monica nĩngũkũhoya no ngorwo wĩna twana tũingĩ maciarĩra njai kamwe aĩkorwo ndũkinyĩte harĩa hakinyagwo ĩni kuona ũrĩa arakena wega igua ciarĩrwo nĩ ũguo kinya akerũha rĩu rĩ andũ acio nĩtũmaikĩtie mbere kana tũtimaikĩtie mbere ti Jesũ marathimĩte rĩu tũcoke rĩu tũmahe gatĩ gaka nĩ kĩega gaka nĩ gĩtĩ ithano na kametha gaka gĩti njega rĩu nyũmba ĩyo ithe ti thaka nyũmba ĩyo ithe ti njega nĩgetha maikare me sawa na maũndũ mao matuĩke ma kwagĩrĩra ndĩmwĩrie atĩrĩrĩ ithuĩ ta family ĩno ya twĩtaga Ngugi wa Kalenjin family ĩno nĩ nyũmba itũ ya ta 20 family tũthiĩ tũkamekĩra o na tũthiaga ũguo nĩ tondũ nĩtwendaga kuonithia ũrĩa andũ arĩa Ngai ekaga rĩu Njai kĩrĩa megwĩka rĩ acio matendaga Njai ahikanie rĩu Njai ena Monica maheika rũtha makene maheika nyama thambie na make maguta mathiĩ cerehe kana atĩ andũ aitũ makenere ũtũũro aya matitigĩtie mĩaka mĩingĩ ona angĩkorwo matigĩtie 40 nĩkĩo makenere mĩaka ĩrĩkũ ĩyo kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie andũ erĩ matikanatigithania nĩcio kwĩna andũ maigaga Monica ena ciana nyingĩ ahikirio nĩ Njai rĩu ciana icio nĩ kũgaya mũgũnda njũria atĩrĩrĩ na no kũria ndĩroria hĩndĩ ĩyo mararĩ naguo mũgũnda ũyũ mbere Njai atahikanĩtie rĩ ũraregete kũmateithia nĩkĩ andũ a itũũra arĩa mũngĩhota kwarĩria ciana cia Njai tondũ hatingĩaga ũmwe rĩngĩ waiguire ũru na nĩarĩ na gĩkĩhoto ithe tiguo tondũ nake no mwana no nĩageria atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa ithe nĩ wa bata o tũrĩa mũtũrĩre wake o nĩo marabatara ithe ndaramabata kĩrathimo kĩrĩa mangĩheo gĩkĩ matingĩheo nĩ nĩimba rĩu niĩ rĩ ndoka gũteithia Njai na andũ aya angĩ nĩ gũtũciara tũciarĩte nĩ ũraimagine mũciari waku akĩiguĩrwo tha nĩ mwana ateciarĩire we aciarĩte nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga we aciarĩte ũyũ ũrĩ gũtikĩrũ ndĩrenda he ndienda mũgũnda gũtirĩ na kĩndũ angĩhe nĩkĩĩ tũtige kwĩyoha na maũndũ matangĩgũteithia nĩkĩĩ tũtige kwĩyoha na maũndũ matangĩgiria ũthiĩ na mbere na Ngai nĩegũtũrathima na Ngai nĩegũtwĩka wega nĩ mwĩharĩirie twambĩrĩrie service ya mũthenya ũmũthĩ nĩngwenda tũigue andũ aya matũgeithie na matũgeithie tũigue ũrĩa maraigua andũ aya nĩ athaka kana ti athaka kũringana na maitho ma mwĩrĩ ũtahũthĩrĩtwo nĩ ũru rĩ Njai na mũtumia ũcio nĩ maganĩrĩirwo mũtikĩhũrĩre Jesũ rũĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio andũ a itũũra no mwende andũ aya matigane kana mũngĩenda matũranie angĩkorwo ngiuga matũranie ya guoko igũrũ guo nĩguo ũngĩenda Njai athiĩ na mbere na gũkenera akĩrũmaga itunda rĩake nĩũra Jesũ rũĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio andũ aya matirĩ na ũru nawe Njai nĩ makwendete na matirĩ na ũru nawe rĩu Njai nĩwe ũyũ na mũtumia wake nĩ ũyũ mũtungatĩri karibu sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũtungatĩri ũyũ nĩ mũrona ta tũhanaine andũ maigaga nĩ brother yakwa tagwo Pastor Ndegwa Bull nĩ mũtuonaga nake tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga na thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno itũ tũkoragwo twĩ nake kũu ũguo nĩ mũndũ wendete andũ mũndũ wendete Ngai na nĩatũkenagia mũno hingo ciothe nĩkĩĩ tũmũhũrĩre nĩ tondũ wa gũkũre gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũrĩ na athuri itũũra arĩa moka haha mbere ona nĩ tũmahũrĩre irũhĩ ona inyuĩ nĩ ngwenda mwĩhũrĩre rũhĩ rwega nĩ tondũ wa gũka rĩu ndĩrenda tũnyitane na kari ndĩrakwenda na ihenya agent tafadhali ũkĩoro haha tũgeithio nĩ Njai
Muriega ni mwaigua ndeto John Njai na mbere ndi mukenu muno ni undu ndiroiga guku no gukorwo kuhana uguo tondu ni kinyie Njai riu ni nyumba ndi njeru kuma nie nginya mwiri riu Njai Ngai akumia mwathani arogocwo mwathani agocwo ngoro yakwa nĩ ngenu nĩ ndĩmwendete ũguo wothe mũkĩte nĩ ndĩmwendete mũno mũno makĩria ngauga Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũrathime nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũnyonetie onokorwo kũrarĩ na no nĩ atĩrĩrĩ kwa Ngai rĩ gũtirĩ kĩndũ gũtakoragwo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩkinyũkia ikinya hamwe na Jehova Ngai rĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩgũtirika ũguo rĩ nĩ wega kwĩnyihĩria Jehova Ngai nĩgetha nake Jehova Ngai mũhote gũtwarana nake o ta ũguo mũigua mwerũ ndũrĩte ndurĩtie mbaru ngĩhoya nĩma ndirĩ ndatigithĩria no nĩ wega nĩ tondũ nĩ nyonete Ngai nĩekaga nĩ gwĩka atĩ nĩ kũrwo nĩ hinya kana gũtigithĩria nĩguo mũngĩũranwo na Jehova Ngai ona kwĩna ũritũ nĩ ndĩreraga Jehova Ngai mũthenya wa mĩthenya nĩ ndĩrenda kuona ũhotani waku nĩ ndĩrenda kuona ũkĩhotana nĩ ndĩrenda kuona kwĩna ũkĩrorerwa gĩaku Jehova Ngai nĩgetha ũtũũre ũgocetwo no ũtũũre ũkumĩtio matukũ matarĩ mũthia ũguo ingiuga Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũrathime nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũnyendete naguo na arĩa makoretwo marĩ o ta ũguo Karanja agweta ningĩ mathaitha tu nĩ merekererie Jehova Ngai nĩgetha merekereria Jehova Ngai ahote gũtwarana nao mũtũrĩre-inĩ wao na nĩgetha matuĩke a kũrathimĩka ũguo nĩ ngatho kũrĩ pastor mũtungatĩri na arĩa angĩ manyitĩrĩire ona Karanja arĩ njĩra ya ikinyũkia rĩakwa kuma harĩa thĩ mũndũ gwĩtwo Thogonjo kuma harĩ MCA nginya he Karanja na arĩa othe macokete kũnyitanĩra nao nĩ ingĩcokia ngatho cia mwanya nĩ njuge Jehova Ngai atũre aririkanĩte mũtũrĩre wao Jehova Ngai atũre amũrathimĩte matukũ manyu mothe ndakanareke mwage mũngĩkarĩrĩra Jehova Ngai akamũiyũkagia Ngai amũrathimĩte tene amen Ngai wa muoyo amwĩke wega karehe gakota na mbia kuoya raini thank you ni kone ni we riu no ni kone ni we jambe na inywe mweciragia ni ndĩroima gũkũ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ kana atĩ andũ aitũ nĩ wega kũmera we ndũngĩmera ũguo kuma hĩndĩ ndamenyire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria kĩrathimo gĩakwa na Ngai no we ndamenyire nĩ ndikahengwo makahinda kana atĩ andũ aitũ koguo ciana cianyu ciĩho ciĩ gũkũ nĩ moke haha tũmone ciana ciao watoto wow tuwapigie makofi kai one ũguo they are beautiful family no kona hena amwe mekumona muthenya ũmũthĩ thank you one ũguo ya nĩ andũ a bata mũno andũ aithĩ ti akenu kĩndĩ mwĩre ndikwenda kwanĩrĩra no wĩcirie mwana waku nĩ ũgagũteithia ũgateithio nĩ wa neighbor mũndũ amenyaga nĩkĩ ararathima so ningetaka watusalimie wale wanaweza and if you want to say something ici nĩ ciana ciaku ciothe Monica ini ona mũngiuga nje arareheirwo wĩra ũrĩkũ na ici nĩ ciana ng'ima ithe ũtorora cie kwambia kũrĩa hai tukwambĩrĩria na ũrĩa mũkũrũ atugeithie just to say hi to us then you pass the mic kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ na ĩkorwo nĩ na mũtumia ũgatwĩra mũtumia nĩwe ũyũ mwathani agocwo amarĩtwo njĩtagwo Jimmy na ũyũ nĩwe maitũ cio nĩ baba na nĩ ciana citũ nĩ kĩrĩ ũndũ ingĩenda kũmwĩra nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu na ageni aya aitũ aya marutĩte kĩrĩa kĩao kĩnini magateithĩrĩria aciari akwa ngũmũcokeria ngatho na njuge Ngai wa muoyo aratũra amũrathimĩte na harĩa mwakinyithia makinya manyu atũre amwambararĩtie na mũthie na ũtheri nĩ gũkorwo njata ĩthiaga na ũtheri wayo harĩa hothe yathiĩ ĩtũre ĩcangararĩte Ngai aromũrathima amen tupigie makofi family wĩna nĩ ũrĩ mũtumia cokia kĩũria aca niĩ ndirĩ no ũrenda ũyũ haha
tutingĩtũra ũguo wĩhĩke kana atĩ andũ aitũ. Haya tuthiĩ mwĩhĩke na ihenya twĩga kũmwĩra wĩhĩke na ihenya. Mwathani Yesu. Amen. Mwathani Yesu rĩngĩ. Amen. Amarĩtwo njĩtagwo Ezekiel Mwangi na kĩu nĩ mami acio nĩ baba na siblings citũ. Okay. Ngai amũra thimũ. Thank you. Tuthiĩ kũrĩ arĩa anene. Mwathani agocwo na yugo nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩngenete nĩ gũkorwo nĩndakena ona ndiũĩ njuge atĩa. Nĩndakena nĩ tondũ wa Ngai nĩatũtirĩrĩire, yani ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno, na Ngai wa muoyo mũrathime nĩ arĩa matũteithĩrĩirie gũkinya haha tũkinyĩte. Amen. Nĩtũrahoyaga tũkĩhoya tũkĩũria ũteithio ngiuma nakũ, no Ngai nĩatũkinyithĩtie haha na tũgakena mũno nĩ tondũ wake. Amen. Na ndĩ mũhiku. Haya. Nĩ mũthuri wakwa. Aone. Thiĩ kwĩ wehera gatagatĩ ka andũ arĩa bendanĩte nĩkĩo ũtarahikania. Kahau gũthiĩ he mbĩndũ waku. Thiĩ na kũu mahuti-inĩ. Na tũrathimĩtwo na kana kamwe. Wow. Ngai wa muoyo mũrathime. Tũgeithio nĩ mbĩndũ. Haya. Mwathani Ngai akumie. Amen. Njĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Amen. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Cege wa Maina kana Isaac Chege. Gwitũ nĩ itũũra rĩa Kangangũ. Reke njuge ndĩ mũkenu mũno tondũ tutira expectaga atĩ Jehova Ngai nĩweke gĩko kĩa mũthemba. Mwathani Ngai akumie. Koguo niĩ nĩ hotetwo mũno nĩ wendo wanyu, mũno wendo wa Jehova Ngai. Mwathani Ngai anehe. Tondũ arĩa mamwĩhokete ona arĩa mamũhoyaga mena kĩo. Mwathani Ngai akumie. Na arĩa mamũhoyaga mena kĩĩrĩgĩrĩro, ona arĩa mamũhoyaga mena wĩtĩkio atĩ Jehova Ngai nĩokaga. Mwathani Ngai anehe na akamahingĩria. Mwathani Ngai akumie. Ndikwenda kũhunjia tondũ ndĩ mũhunjia. Mwathani Ngai akumie. Na ndungataga na gĩtina kĩa Good Shepherd Israel Church na Akorino. Mwathani Ngai akumie. No kĩremba itarĩ. Amen. Rĩu ũrĩa gwĩka ũtananeana microphone. Rĩu nĩ muona andũ arĩa makoretwo makĩhũra andũ a Ngai. Oni Ngai ũrĩa mokĩra mũthenya. Ndukanathake na mũndũ ũhoyaga. Rĩu ũrĩa gwĩka rĩrĩa Ngai egũkũrathima ũrehere Ngai kanyamũ arũme. Tene thutha nĩkĩ? Kana atĩ andũ aitũ. Na angĩkorwo nĩ ũkũhota ũkahũrĩra thimũ njĩre ndĩna kĩndũ ndĩrenda gũthiĩ ndũnjikie kanyamũ kanini ngagũikia kĩndũ kĩngĩtũma ũke gũkũ. Nĩgetha mũthuri arũme kanyamũ kana atĩ andũ aitũ. No age kũracĩrio nĩ iria ciarĩire, aracĩrio nĩ ingĩ. Na he ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra, ndũrũ tondũ wĩ haha na mũtungatĩri. Ngai o tũkĩambĩrĩria process ĩno nĩ athiĩte kwa mũtumia wake wa mbere na nĩ atwarĩte kanyamũ. Ũrai Jesũ rũhĩ. Nĩ athiĩte, nĩ wathire kana ndwathire? Nĩ athire. Rĩu nawe wĩharĩrie rĩu nĩgetha hau hangĩ tũtindĩke na ũteithio wothe ũngĩenda nĩ tũgũgũ support nĩgetha ũthiĩ ũrĩkie. Tuthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria hanini njarie Gĩthweri nĩ ũndũ wa mũthuri. It's okay. Okay. Kwa majina naitwa Esther Wangui. Yule pale ni mamangu, yule mwingine hapo ni babangu. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nimeoleka na Bwana ndiye huyo anaitwa Eric Odiwuor. Bwana wabariki sana. Karibu sana Eric, tusalimie hapa. Na tunashukuru kwa kuchukua msichana wetu. Na tunaona hukumwachilia tumempunga kengine katoto. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wewe. Tusalimie Eric. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kufika hapa. Kwa majina ni Eric Odiwuor. Mimi ni Jaluo. Mutihurira Jaluo ruhira hivi. Na niko tuna furaha sana na kile ambacho imefanyika hapa. Tunasema ni Mungu. Kama sio Mungu basi hatujui. Na wale ambao wamefanya kazi hii, mimi naweza sema tu Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuinua sana. Asanteni. Nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Haya, ule wena hinya ni ahote kuintroduce yake. Na Mungu akikubariki, tafuta kitu uletee huyu mzee na huyu mama wakubariki. Si ni hivyo vizuri? Mungu hata sio kitu kikubwa, hata ukipata dhao moja leta. Siko sawa? Kwa hivyo ningetaka huyu mukuru introduce ayage. Etagwo Mary. Mary wa Njiro.
Uyu ni Gideon Maina. Nancy Wangeci. Uyu nake no arenda. Uyu ni ni wa uria. Thank you family. Ni arathime kana ti arathime? Ni ngwenda kunyita mugeni mutungatiri witu geni thiini wa gikaro giki. Pastor Ndegwa Buru, karibu sana thiini wa gikaro giki nigetha ututwarithie hau hangi kuringana na Ngai guguteithia na Ngai ni gukurathima na gwike wega. Karibu sana man of God. Amen. Thank you. Ituhurirei my brother MC Ngugi wa Karanja ruhiru wega. Tucoke turugame na maguru maitu. Turugame na maguru maitu. Ngai witu ro murathima acio mahota kurugama. Thank you. Rekei tucokere Ngai ngatho. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakwambararia na twagutia twauga we mwega na we mutugi mwathani. Hema ici ciambĩtwo mũciĩ gũtarĩ na ihoru, gũtarĩ na harambĩ ya mũrimũ, gũtarĩ na macakaya. Ũndũ ũcio ndwonekaga hingo ciothe, wonekaga rĩrĩa Jehova Ngai ũbangĩte gũcenjeria andũ mũtũrĩre, ona gũcenjeria andũ rĩtwa. Na waitũ andũ a itũra rĩrĩ mwathani matongoretio nĩ sub chief, ona athuri a itũra rĩrĩ othe maumũrũrũka moke makenerere kĩrathimo gĩkĩ. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ maya mega. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ tũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere na gũtũtongoria o ũguo twanĩte na ithuĩ. Rĩu Jehova Ngai warĩrie ngoro citũ, warĩrie meciria maitũ, arĩa ngoro ciao cinamĩte na marona nduma mũtũrĩre-inĩ, ũtũme mwathani mone ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na marigwo mekwambĩrĩria na mekorora nakũ mĩtũrĩre wetarĩ na njĩra, Jehova Ngai we ũthondekeire famĩlĩ ĩno ya Njai njĩra, ona harĩ mũndũ ũngĩ ũgũthondekera njĩra haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ, ona Roho Mũtheru twana twetĩkia. Na itaneka ũndũ ta mũhũrĩre Ngai witũ rũhĩrĩ wega. Ucoke ũndeithie kũgeithia ũcio mũriganĩtie ũguo high five mwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka, nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Mũgeithie ũguo ũkĩnegenaga mwĩre nĩ wĩkire wega na wĩ wa bata we. Nĩ wĩkire wega nĩ gũka, nĩ gũkenera kĩrathimo gĩkĩ. Ndĩrenda kũmũhe ndagĩka 5 cia kĩgoco, mũtũtongorie na kĩgoco. Ona rĩu agĩke kĩgoco ndoke. Ndĩrakĩona na guka nĩ ũka. Thank you. Thank you. Amen. No wametĩkĩria ona mathiĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu rĩ na inyuĩ mũndũ ndagaikare thĩ. Thank you. Athuri a kanitha arĩa me gũkũ, Mr and Mrs Njai, ona ciana cianyu. Ũrĩa ũtũrũgamĩrĩire wĩra ũyũ Ngai ahũthĩrĩte, my brother Ngugi wa Karanja, na arĩa othe mokĩte ngeithia ũrĩngĩ mwathani arogocwo. Haya, line clear sasa, control line. Amen. Control line clear imefanyika, line ya master. Amen. Ndĩmũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Buru. Arĩa mananyona ndehetwo nĩ my brother kũrĩa Kameme kwĩbanga. Nĩndatigire gũtinda ngĩũria ndaigana mananyona tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ na bata kwa ihinda rĩrĩ. Na nĩtũkaga nake thĩinĩ wa channel ĩno ya Ngugi wa Karanja TV. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ ndungataga na kanitha wa Priesthood Fellowship Church wa Bishop JJ Gĩtahi, no korwo wananyona kũu. Nĩ ndĩkoragwo ndĩ secretary general wa kanitha ũcio na nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Nĩngwenda tũhũrĩre Ngugi rũhĩ rũngĩ rwega. Rũhĩ rwanyu nĩ rwĩna mũhũrĩre rũhĩ rwega, nyitithania tũrũhĩ ũguo mũhũrĩre Ngugi. Ona ikarĩte hau moe moko manyu muge arorathimwo, arongererwo, ona twana Ngai nĩ amũhe onake tũingĩ. Bwana asifiwe. Nĩ bata nĩ agĩre gwake mũciĩ. Amen. Ngai. Amen. Tondũ nao andũ no marabatara na gũkũ nja ningĩ atũmahete. Ambogĩire gwaku. Bwana asifiwe. Amen. Ngai akũrathime akuongere twana tũingĩ, wĩ wa bata na wĩ kĩrathimo. Rĩrĩa ũrahoera twana twaku ndũkanariganĩrwo nĩ gaka, ũkongerera ithabu-inĩ rĩaku. Toko mahoya maku nĩmo mangĩtũma maũndũ marĩa mangĩarenda gwĩka mahote gũkinyanĩra.
nimo mangimweheria mitino iria angikorwo mbere yake. Amen. Nimo mangimweheria nginya mutumia. Ni mutumia ni munyitagwo ni koma ya kurakara uguo. No eherie marakara tu gwake, mutumia wake akamwenda uguo akahota. Weci akwa mundu yokire murakaru angimukumite atia guku ndwire ndimuye murakaru. Akarirwo ni mutumia nake agoka na marakara macio wira-ini. Riu Ngai arotuma mucucu waku turi na thayu, no turi na gikeno. Kuri andu maheanite tondu ti indo citu turutaga mihuko, ni kuri andu mari ona thiini wa kamera ino tu moe moko tuge Ngai aromarathima. Toyai moko ino kamera ino muno negithiurukio no ina stadio no yaka hari mutigake mumene. Oyai moko gu mere irathimoi rathimoi o mabururi maria mari aria me USA, aria me UK, aria me Europe, aria me guku Kenya, Team Strong, Saudi Arabia, Gafu yothe, Dubai, Qatar, kuria mari. Oya thiurukia kamera ugu na moe moko mere ugu wega muge marora thimo ciana icio citu ciaumagarire itariganagirwo iheanaga nginya andu itoe. Oyai moko uga ituma marora thimo. Ngai aromahe kirathimo mena kou, Ngai amagitire gutikanage ugacoke ithanduku, gutikanage ukandipotwo, gutikanacooke ukage ugacoke muruharu, gutigacoke ono mwe wheelchair-ini. Oguo mathire maria ngima magacoka na macoke mena indo. Ei moko uguo tumuge marora thimo, alafu mahure ruhi rungi rwega. Andu amagegania twendete muno muno muno. Ngai amarathime. Njuge muthuri uyu na mutumia wake nitugite giikaro nao, na njuge itegwitigira nie mwenyewe ndita Pastor Ndegwa Paul. Muthuri uyu nitwacemanirie nake na ngioka ngimwira nie he maundu itekaga tondu nie ndikiro principles ciakwa na maundu maya njitikitie. Ngimwira guo Ngai arakuhira mutumia uyu umenye ni kirathimo na ni thitima. Bwana sifiwe. Koguo undu wa mbere ndamwirire akoni utuite na itua riaku uturie maru nguhoere uhonoke. Muthuri uyu agituria maru twina ngugi na mutumia wake tukimuhoera na akihonoka. Agituria maru tukimuhoera na akihonoka tondu ramwirire ndungienda indo cia Ngai no mene Ngai. Kiugo kia Ngai kirauga thiini wa Joshua 13 kwambiriria muhari wa 1 na riri riria Joshua akorirwo mukuru na agatindikanga miaka Jehova agikimwira atiri we riu wi mukuru na ni utindikangite miaka na atiriri ona riu no hatigarite bururi munene muno wa kwigwatirwo utuike wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kia Ngai kuga atiriri maya nimo mabururi maria matigarite ni bururi wothe wa Afilisti ona wa Geshuru othe kuma Shihoru na ruo rũĩ rũrĩa rũriganĩtie na Misiri nginya mwaka-inĩ wa Ekironi mwena wa gathigathini ũrĩa wonagwo ta ũrĩ wa Akanani. Nao athamaki a Filisti nĩ aya atano, nĩ mũthamaki wa Gaza na wa Shidodi na wa Shikeloni na wa Agiti na wa Ekironi ona wa Vimu. Maũndũ macio mangĩ ndigũtinda ngĩmũthomera. Kiugo kĩa Ngai kĩraria kauga atĩrĩrĩ nyambe njaririe andu aria me haha muthenya wa umuthi. Nake Ngai muthenya umwe agiukira akirora mundu wetagwo Joshua. No ngithoma kiugo kia Ngai miaka ino Joshua ari na miaka 80 na ni andu anini haha makiritie miaka 80. No Ngai akirora Joshua na andu aria matwaranaga na Joshua tondu majitie kuga miaka yake ni yathira. He miaka tuhitukagia nginya ya thirikari tari wala tuhitukitie ya thirikari miaka 35. Ugethi gwe sabu chifu ukienda kuingira yuthi no uingiririo wi wiki wi patron tondu miaka ni yahituka tondu na thirikari ni he miaka kinyaga eka disqualify mundu maundu-ini mamwe. Bwana sifiwe. Naguo muturire-ini uyu kuri handu mundu akinyaga andu makamu disqualify na makauga maundu mangiti make tondu aria marorete Ngai makarora makauga riu uyu agiire guikara uguo. Bwana sifiwe. Makarora mutumia uyu wake makamurora makarora makauga uyu agiire guikara uguo. Riu ni kuri andu makinyite handu makarora mundu witagwo Joshua na on top of that kororo ni andu ona akerora akarora akona ni arikitio wira riu ona no kuhuruka atigitie kuhuruka. Bwana Yesu asifiwe.
Ngai akimukora akimwira atiriri, we Joshua ndakurorari ni ndirona ona ni dismissite ni urorete gibande giaku ukona miaka ni mihituku no ndoka gukwira atiriri ni kuri ona maundu matigarite ungika. Mwathani arohe ugoci ndendo geithio cio muriganithia high five mwire wira waku ti muthiru guku thi ni uri na wira ungiruta wetiga kwiyiraga ugawega mwire we wira waku ti muthiru. Bwana Yesu asifiwe. Tiga kuoyaga gibande giaku ugakirora ukauga nie ni ndakorire ndiri undu ingika ndiri undu ingiteithia. Ngai akirora Joshua akimwira abote gibande umenye hari o wira ndigitie kuruta nawe tondu Ngai witu ndarutaga wira na miaka ndarutaga wira na githomo. Ngai witu arutaga wira nawe tondu ni arenda kuruta wira. Hurira Ngai witu ruhiru wega. Atumia aria mwi hamwe na ciana igiri airetu we twire gacucu guku niwe wirekagiria nginya uthiaga uu tondu wina ciana igiri na nduri muthuri ruthiririo uyu na ciake ciothe ni aronire mundu ni arageire mundu mwega ona we ndoka gukwaririo muthi gwire Ngai ndarikitie nawe wi kundu kungi ungithie ngagutire na andu akiroho guku marauga amen no ugie na mundu waku tiga kwirekagiria ta ng'ombe cia Maathai we ekagiririe guku uguo nginya ni waingirire kwa tumia ndigorera cimundu njikiriro riu tene njikiro riu gwa tumia koyo misada ino cio muriganitio uri ona wira utigitie we no mwire no gure gacicio wira uragetia kumagira uguo we ta mungwethe we umirite uguo bara ura gacicio keroraga no kauga ndio kuo ndio sawa ukauga ndio chonjo tiga kwerekagiririo guka umira haha kambi ukaumira hari ya bombo ugathi ukaringwo gicaruni ona ko ni 150 broadrai ugithii kanitha ugathie wi mwega no kagura tumaguta twa kwihaka tiga kwihaka makuri unugage gitumo karangwo ugathi ukagura tumuta twega ukehaka no kaumira wi mundu muthaka ni tondu hari o wira Ngai atigitie waku. Bwana Yesu asifiwe. Tiga kwendismissaga tiga kuona totari mundu tumia me hato ni mweni ndi murutani wa kihiko na ndi certified marriage counselor no nyitane na muthuri akuhia no no ici ahiaga igwa ati mahuti macio no maume maikio mwakini wega thuri unginyita nako magakuhihe wale mutumia ungi agocire Ngai mutumia ungi atungataga Ngai mutumia ungi ari mundu wa bata itũra-ini mutumia ungi ateithagia agetwo nginya akaga embasari unyitane na mundu akuhie wone nduri kundu ungituika wionage ta thegethege muthenya umuthi ndaka gukwira hari wira Ngai arenda urute ukira muthenya wa umuthi ndinoka kwariria ona ndoka gukwariria tiga guikara goguo ikaraga hari o wira Ngai atigitie waku ngaitu imenio yanyu ni hinju rocio muriganite kwira utigitie wa kuruta omwire tiga kwirekagiriria ugo wirekagiriria we wirekagiriria atia kugeithia ndia kwira kundu twathire na ku buroti ici cia town uria kugagwo mbu andu makauma ithuĩ harĩa twathire twaugire atĩrĩ nĩkĩ kũrekwo tũkĩũrania na mũndũ tũtiũrie mũndũ ũyũ wa nduthi kumbe nĩ mũtumia wĩharũkanĩtie makuo mamĩbuto magoti ti mũndũ wa nduthi nĩ wa Kĩmani wĩkĩrĩte nginya marũma magoti ũhana mũndũ wa nduthi na uma mũciĩ ithuĩ ona mũthuri ndegũgĩthiĩ tondũ rĩu nĩ wĩrekereirie mũno ĩno ũcio mũriganĩtie harĩ wĩra ũtigĩtie mwĩre ona andũ mangĩaga wĩra waku Ngai ena wĩra waku. Mwathani arohe ugoci ona atumia maitu aria mwi guku hari o wira mutigitie ona wa marera magingira njohi-ini we nawe tiga gutindaga hau kihaicia thakame riu haicirie thakame ukihaisia cukari cumbi gitunguru macani riu haicitie indo ciothe gutiri kindu utabatitie hari o wira utigitie ithu turona example nginya ngihaha manorio nie ndingihikanie reke nditurire uguo wona mundu thio hike we thio hike enda uorewe kago ikaraga uguo we uguo bua umakite ni muturire. Bwana Yesu asifiwe. Hari maana kamera ni gwetha mundu ri kurigana na gutare ni tatafuta mtu ona ni wega the kare agucogoraga maito onaga atia airo andu aya maheire stories yao na kainde mwene ni njali mwana gekirithetie uyu ni mwaki kibiriti
Uyu rekei ndimwire nona Monica agitheka point iria ndirenda gukwira muthuri uyu wira uria arutire akanyita mutumia uyu matwaire ndeto icio na ngugi ona ngugi ndiikiraga tumite utige kamera tondu ndeto icio ni cia bata muno. Uyu muthuri mwamone ahitukite guku ni ahitukirinde na rekei ndimwire atumia mamuri abata muri tarinde mundu muthuri urahandite nginya riu nginya ni anorete nginya ni areruhire ni athiri ni maundu mari aronio kwa nasifiwe. Ucio muriganitie wetiga kumakani kuria waumire kana wi wa family yao Bwana asifiwe. Tida guku wihuthitie ati ni family itu gutire mundu wikaine akorwo ndumite family wikaine ngai ume mundu wikaine thiini wako ugai meni atumia aria mwi hahoyagira iciana icio cianyu muthenya umwe ni makari kwanyu muthenya umwe ni ikamwakira nyumba iria mutakire ndatangana ciana cianyu iro mwakira ngai arocigaciriria ciaumira tigai kunegenaga maumira marathimagei ukauona gakwa ni njui no gagacoka na gatigacoka moko matheri no gagoka kanjikire undu ona ni njigue wega. Ameni. Tiga gukamnyararaga ona kondu agathomithirie ithu amwe ti githomo gitukinyitie hau ni ngai na kwiihuria na mwana waku ukamwira ihurio ne tauni ate guikara uguo kimala mala karage ihuritie. Bwana sifiwe. Ni ako hari undu njeka nie ni kwiihuria andu othe mauga ni kwigurukia no nie ni kwiihuria nie ndiendaga upepe. Bwana sifiwe. Nie ndiendaga urimu ona ndathi mitambo-ini ndiendaga urimu ni ndamenyire guikara haria njageire guikara na hari ihoya rimwe ndahoyaga ngai na rekei ndimwire ngai ni aiguaga mahoya na ndukanehuthie na ndukaneire ona kuika gugicagi no uremwo ni gwika maundu maria mangi no ngai ndakuimite kaundu no ukorwo ngai agutigiirie mahoya maitu ukagira thaa kenda ugathaitha ngai mahoya macio maku no marehe difference thiini wa mucii waku thiini wa itura riaku. Ni hari ihoya rimwe ndaturaga nario tondu mami akuire 1990 koguo ni miaka igana na nikio ndamwira atumia tambai mwihurire ruhi rwega arume aria mwiguku tambai mwihurire atumia ruhi rwega tondu arume angi makuaga atumia uguo kimarenge marenge na ako wihana ni uhura mukaguo ndagwathiriria kuringwo ni ng'ombe kuhingwo kuhurwo ngeta ni mikora yani no nginya ngai agatiga ni akuherithia ndungikorwo ni uhura mutumia na gotirwo uguo ako ndacokero ringi ako ihana ni uhura mutumia ngai arotuma guthwo ni ng'ombe ukiumira bara uringwo ni nduthi uhingwo ugithianga ukanjia nginya kwiharirwo wi handu hari athuri yani iundu njuru ikuhanikire tondu riri we no kuhuraga riria wahitia. Atumia ni matiritwo na gitio mundu atiga kwao atiriri atumia aria hikuta nyonia yuguo mwaumire kwanyu ni kwaga gia kuria ili guthii nginya nyumba njega athuri angiona mamuhikeirie kundu tari ngurunga aragutwara mwaumire ni kwaga irio ni kwaga kwendwo ni aciari mamuingatire irio na ndona mami wanyu akirira toni aramenya kiundu kiria wehigira arume aria mwi haha akorwo uri mutumia mamutiritage wega na gitio muheage gitio mutumia ucio. Nie ni joy my father was a rich man akoragwo nyamakima he was very rich no riria mami akuire na sorry ni kuga uguo njathi ngai arokurathima ni wete makinya mega no rimwe ni njugaga tondu ndi njui rimwe athuri angi matari mitwe kaba makue mutumia atigwo nie ndira mutumia wakwa ni mwaka wa 11 uria iroire wega mutigakiguye uguo ni ngeretie ya kundoro uguo wewe ratu wina miaka 20 na urite maita 63 we wacha nie tuikarite miaka iyo wega ndari ora na nie ndire ndora urauga haya na athuri ni marora ugikona muthuri waku abanga nguo na ndabangaga nyumba githaithe ni kura kirora ni gubanga gibangite kura ukona muthuri uguo hau uguo ndabangaga nguo uguo ukore hau uguo akinegenaga hau ndi guku nie ndimenyaga nguo gwate wone agibanga nguo kabagi-ini atia kumwariria wega riu ni ithuĩ turora tukona atiriri we tondu wina ithatu kana ciana 4 kana 5 ugigebanga kura ni mirigo mingi ugakorwo muthuri agamba atia riu nie ndire ndora nake ndari ora tutirikana na kamwe kana twiri kana tutatu no tuthiangite. Bwana Yesu asifiwe. Athuri aria meha athuri aria mundu wina mutumia haha we guoko guo muthuri wina mutumia
muthuri ina nginya njathie muthuri wena mutumia atumia acio marorei wega aria mari aciari yakwa haha thuri rorai amaitu acio wega hurira indo yakwa ndauga wega na ni maheo gitio na mbeca to cia kugura mugunda na guthomithia ciana rimwe uthiaga ukagurira mutumia ucio waku gikuo tuikitu tumurona na guku ni ura twina andu aingi aguturora he muthuri wa haha Keno uraumirie na 700 endia mugunda ni wa guku kwanyu ni mwamona gathiete na nduthi he guku na ndinge mwithikiranie tare kundu angindwara kustare tigite ugacoka mangai ni ndike kuhonoke ungiaga guka kuhonoka utendetie mugunda waga guka kuhonoka na mbia icio ni ndugoke nguhoere thie kwa Wajunia ni ndirutaga wana ni ndirutaga orimu Wajunia wei mahoerei ni ndungiendia mugunda waria mbia nine unjire kuhoere ati ucoke kwi mutumia waku ni ndike kuhoera ni hakwa tondu ni guguora nguo orimu uraregete kuhonoka wina mbia niki uraregete guikara nacio ni mayaka inda ndaugire munjohere ni kwihita ni ciringi yothe nyonaga itaritwo ni Paulina wakwa na twana twakwa ni ciringi yakwa ithi na tanjuiri cia inyuro mwathani arogoco matarite ndingirio ni mundu ungi tondu njui haria mami atutigire no ria baba atonirie mwathani aroiguira muthuri ucio thari ho ona ndiari kumuona madaraka na twana ndahoete Ngai undu umwe Ngai akandeithia ona baba ukuhana uguo ngaciara kana one mutumia wake na riria ndagire kairitu mundu wa mbere ndatwarire ndahurire thimu na ngimutwarira ni my father na cucu witu nyina wa mami agikanyita kiuga ni wacoka mwana wako thutha wa miaka 30 Ngai arogocwo muthea wakwa akiuga ritwa Njeri ni riacoka Ngai arogocwo riu andu a Ngai ni mungiona ngikirathimo ri hatiri undu ungi ni tondu ni njitigirite guikara na andu acio wega riu ri mutumia ucio na ndimwire athuri waga guikara na mutumia wako mandiko maugaga muikare na atumia anyu wega tondu waga guikara nake wega athuri tutiwe kuhoya wega andu aya ni mahoyaga muno gutukira athuri riu nikionaga athuri aingi morio nukuhoya kwa waciko ni arugamia hoya riu wareka guikara na mundu ucio wi kuhoya ni urithiaga tauni ukaga kindu ni urihandaga mbembe ikaga kumia koguo uikare na mutumia ucio wega umurore wega mugoragire gakuo tiga kuga ari kiongo kiumu ni uruta muthondekithagia njuiri ugia agithondekire na mbia ciake no nginya kiongo kiriuma bwana sifiwe wenda kihuthe bwana civuka njita ngamariria wenda kiongo kia mutumia waku kihuthe mutumia waku kiongo kiumu nikio ndindaga na guku bombo tondu ni mundu muru muthondekirie njuiri wone kana gikoma ringi kiumaga tondu niwe wikite atia atumia mutihurire ruhina ndirathondeka maundu manyu athuri mbia ciothe ti cia kugura migunda yo no wi ha tugathie tutige 100 years to come gutire mundu gakorwo ha ithuothe tugakorwo down ona wenda gwitu ati ndigukua ni ngutura moyo ona ucio ainite ndegukua ni ngutura moyo ni akuire you are not living here forever hindi no wi muoyo ako ni mutumia waku ikara nake wega bwana Yesu asifiwe amen atumia ni mungiro nyongera ruhito ndirathondeka maundu manyu ona koni tauni ndajia kwaria uguo nguginyonaga ndajia kureherwo mbeca uguo mbegu makiguithagia maguru-ini matumwo bwana asifiwe no athuri nie ni njui kira gitumaga njikare na mutumia ucio wega ni tondu ni njui atumia muri abata na thiini wa Bible no mutumia na roho mutheru metagwo muteithia gutire muthuri wa kanitha gutire pastor gutire mukurino gutire father gutire archbishop wetagwo muteithia wa mundu no roho mutheru na mutumia riu na inyu atumia muikare njira-ini cia Ngai tondu ngiaga gukorwo wina roho mutheru ni mutunyariraga muno bwana asifiwe ngiaga gukorwo wina roho mutheru no mutunyarire na athuri aya murona haha athuri aria mena micii tarugamai ndimwire uhoro mwe wa athuri tondu mundurume muthuri wothe wina mucii rugama na akorwo ni wateire mutumia we ndukambe kurugama ni tugukuhoera athuri aria tahurirai athuri aya matigire maundu mao moka muthuri wothe wina mucii nginya haha rekei ndimwire tu kaundu kanini ka athuri tondu ndi mundurume athuri tutire maundu maingi twendaga ona tutire thina na irio twendaga tu okwaririo wega okwaririo tu na gitio athuri niguo o gutio tu
Undu ucio ngi nitwendaga mututeithie gwi ciana. Ti ndauma hau ukauga ni mwana thoguo ni athie kwa hiki. Na tondu atumia ngi na inyuĩ tigagai matharau. Tigagai matharau. No na ndamurehire thithi ni ahiki marariambia. Ona ko ni muhiki tiga kwira ciana. Bara itu nawe tiga kunyitania na ciana. Wakimenyithia ndunjire ndinyiki kana no kire mundu ngi ndukijambie na hau he mundu ngi uwi kuria guthiagwo mukiarie. Athuri aya matire maundu maingi mendaga. Na kiria kurehera nduga compare na kwa mundu ungi. Umuthi Ngai ni aringira njai kiama akorwo gwaku ni kandoro sukuma na muthuri ucio hau no kamwiraga ithe wake mani ni nyonaga ni uri hakiri ona tiga ni mbia ona wakorwo ndari biu kamwiraga ni nyonaga ni uri hakiri tiga ni ciringi itari ya gwitikira riria agagwitikira ni nyonaga ni ugatwakira hurirai athuri aya ruhi Ngai aromurathima kamwira ni nyonaga uria wirutanagiria athuri aya mwakira muthenya mukamutumira kamezi ukamira wa Kimu ndakira wa Junior ndakira ndeciria uhoro waku ndona ura wi muthuri wa bata I love you Kenyone mutumia utumire wiki ino ira weekend utumire muthuri kumira I love you utekumira ng'ombe ni raharwo ne Kenyone cibo message yokaga hi dia ukaigwa uga nikigia thiro riu tondu riri tondu gutire message iri yoka ya gukirwo kaundu kega na niguo twiuragire niguo twitungumanirie akoni uri gathimu ikiraga credit ya 10 ukandikira muthuri waku ukamwira ma ithe wa Kamau ndakira ndona uri ugeretie ung'ang'anite na ciana ici mawi wa bata ona gutari kindu kingi uramwitia akuria niki akwendaga mwire gutire no ngwenda gukwira uguo taruta thimu yaku riu tuikarite haha taruta ati onda nduri nginya thimu ndagurite he athuri na inywe ukamwandikira tu ukamwira maithe wa Kamau ni ndakena ndakira tu ndeciria uri wirutaniirie ona hare giterutaneirie kira tu nikirutaneirie athuri twendaga wona twaganwo ni twikagirira muno kana itigwa athuri tungirwo ciugo njega ni twi amwe maingirite njohi guku tondu ahiki aria marendia njohi na guku nao ni mamenyire psychology muthuri waku kimwita ithe wa githogonje kuri etagwo wa githogosh akwetagwo Kariuki mwitaga Kariuki kuri eretwo Karis imagine mundu ta ngugi wa Karanja etitwo gosh ai ni ukuruta brother ni ukuneana wajush ona mukuriro ni akuneana ona Ngai atoyaga ni tondu nitumuthathaia guthathaia ni kuga atiriri ni kumunania ni kumwira tu ni kumugathiriria athuri ayanyu magathagiririei athuri hurirai ruhi ona konda gwakire teno mukenagire hau agwa ona ko ciana cia kwitirathie ta kandamita cia wa Junior mukenagire ugithi cukuru iyo kamwira ni ugeretie no thina bena kwirutaniria ti kumuragia wi muthuri namba cigana we no amwirie he namba tuyibangagwo ya athuri Rocio mwiriganite akowe nake mukenagirire na ukamwira gaciugo njega to kumuthinikania tari wa he mundu ukire hana niguo twite uri muhonokia tigira thigikana muthuri he muthuri wa nako ni ndathie ngone arume uri amareka maundu muthuri ucio ngoro yake tindaga iri nyinamu athuri aya onako no mukuru kamwiraga we sawa kiuma nyumba no kamwira muthi wa muhana kamwana ni ona tuyo ni gakuru biu ni gathuri ni gakurire kwera Ngai umuthi uhana kaboi ga biu aiguo gwereke ngwire miaka ni kunyi no ni urarora ni athogothanetie we riu no kimwira ko ni gacati athondekeri ni aguthondeka mwire reke tuthondeke gacati ni agwitikira no tikumwira we thogothanetie atia na the more era muthuri maundu ma kumurakario muramu criticize no gu arakaraga ageka maundu moru makiria ndionete kabica nigetha ndikie ndeto icio thie icio ingi ndikie mutumia ahurire muthuri wake muthuri aruta wira wa uiro kuria uiro-ini ehakite uiro na ndangihota kuoya thimu wa Junior amuhurira thimu ithatu tondu ni imatita ituraga akamwira ni ahiki aku we nao na hindi yo muthuri ucio uiro-ini thiini ya thimu agakuoya thimu mwandikire ka message umwire ni gwenda gona na no gwendete mutiga message ikara kuri ahiki acio aku nginya muthuri ucio kauga nigetha ngirumwo next time ugakona mugimari ukamukora na kimundu gitungu haria buroti niko igwa gathuri makirwa atiriri na nigwe mutumia muthaka nikimarorania no uyu nimwe tutiroraga sura ciana cia Ngai turoraga kwendwo ndio wana muthuri muthaka na mutumia wake ni muthaka na githuri uguo na gitumia uguo kiho nginya kirendia mung'ari na hao karigo mena atia
katari itumia icio cioigire wagithogote aretwo wagithogote. Imagine mundu ina miaka 60 etitwo baby aumaga ihenya munanagie etha itumaritwo twakunanagia athuri anyu mwathani oyo goci ukamunanagia no kamwiraga ni ageretie we uria ruhingai aro murathima. Reke njuke haha nigetha ndikie tondu ndenda guthi na ihenya. Turenda kurathima nyumba ino tumirathime twike ya kirathimo na ninguthie hau ndeka cigana ona no ningwenda kwariria muthuri na mutumia uyu otore twaririe na inyu tondu mwe twaririe. Ninaona watoto wenu wako hapa, hata wale hawajakuja msijali, mambo yote haiendagi mara moja. Hata Yesu kuna watu walimkataa na ni mwokozi yetu. Kwa hivyo msiwe na shida na wale hawatakubali. Actually ukiona katika hii maisha watu wote wamekubali maneno yako, ujue kuna shida. Wasichana ambao hamjaolewa hapa, ukienda kwa familia uone kutoka shosho, kutoka auntie, kutoka sister, kutoka brother, ni maji gukugana ni kuhikira brother yao wahikira ndongo muthi. Bwana asifiwe. Wone andu othe Bwana jivo ate othe marauga ni twakena ni ng'ania kugia mutumia tatawe othe nginya ni mokire magikwiraga mundu ni ari mohuthu make mukiriririe umenye ni ndoro wahikira. No ngikaigwa he sister urarega he tata urarega tondu ni arona he gacukari kariagaga mundu ena kanyamu angiohererwo. Koguo naye ari ni tondu ni muthuri uragire nake ri ena kanyamu angioywo na omende makiriririe. Bwana Yesu asifiwe. Na nithu twaritie maundu maingi Ngai toro murathima na mwike wega. Muthuri twarie nake ngimwira we riu ni waingira ningire vwenge no we murathime gukira arume aria angi othe. Andu aria me haha ndimwire ku aria anake arume aria me haha mathakathakaga kurera ciana ugaga kuriragira utuku aria mauga ndako matakana ni aria matae maikana twana kana gatikomaga utuku gatindaga muthenya ukagiria ukaheneria gakome gatingikoma o gwakinya thaa thita gigokira gikanjia kwanuka. Gutire mwana wendete gukoma utuku maikaraga oni. Riu kurera ciana icio mutumia warerete na muthuri uyu ni wira wa magegania. Ngai witoro murathima. Riu bwana njathi mandiko mauga atiri ndigutinda ngithoma ni undu wa mathaa. Mundu ria wigire na mutumia ri ni agite kindu kiega na ni agite gwitikirika. Amepata kitu kizuri, aliyepata mke amepata kitu kizuri na amekubalika. Wewe ndiye ulipata huyu. Wadada mlio hapa, kuna mahubiri mnaambiwa mtafute wanaume. Usijaribu. Don't try that at home. Don't try that at. Mwanaume ni anapaswa kukuspoti na kutafute. Siku utaolewa, kuna wengine wazuri, lakini siku utaolewa na mtu hakuwa anakutaka. Siku utaolewa mkiwa na shida, kiliugaga onatiga niwe baba wajitikie maundu mendia magite. Lakini mtu akikutaka vile huyu mzee alitaka huyu mama, huyo mtu mtaenda naye mbali. So umepata favor. Mahali Mungu hakuwa anakupea pesa, sasa tunatangaza zitakuja. Juu alikuwa anaona hamuna mtu wa kukula na yeye, sasa amekuletea. Simpigie Mungu makofi mazuri. Huyu mzee nilikaa na yeye na nikamsikiza. Hata sina maneno mengi ya kumwambia. Huyu ni mzazi amelea. Hata kwa wengi wetu ni baba yetu. Amelea. So mimi sina maneno mengi, nitakuombea tu neema ya Mungu. Ni mzee ako na hekima. Kisha nishukuru baba yetu pale. Nilimuuliza na ni nani unaona amekusupport? Akaniambia kuna my brother. Huyo amesimama na mimi na amekataa na mimi. Huyu mzee mpigeni makofi mazuri. Na mumesikia vile amesema. Ndemu taigwa leuga. Akaide mwene tikondo koige mundu anaga muru wa nyina ungi munyita uguo. Aba itu Ngai aroko miaka mingi. Uga yemeni. Ngai witu aroguturia. Akwehanirie na mirimo iria ikoraga athuri. Na atume uture na gikeno. Tondu wi muciari wa magegania. Na wi brother wa magegania. Ngai witu arokurathima. Amen. Mamu witu, Mungu akubariki. Umekubali huyu mzee. Sisi miaka mingi tuliomba baba yetu apate mtu. Hata saizi anakaa peke yake kama paga. Tabogo ya duiki. Anakaa tu peke yake, hata ukienda kwetu ukienda tigucambia gwito tondu tikwanyu reke ijari uhoro waku. Ndi gwito. Weheragia varo uguo nigetha wone ha kuingirira. Tondu mucio utari mutumia ni wo. Ri arumene turi kiundu kia mutitu. Ithe tio muga arumene nyamu. Ndo ithuĩ twambĩte kũmbĩrwo mĩnyama. Rĩu rĩ nĩ ũrekire wega.
Ngai akurathime. Mamu itu Monica. Ngai akurathime. Amen. Umefanya jambo nzuri. Amen. Huyu mzee, wewe ni mtu unajua biashara. Ninajua amekukubalisha kufanya biashara zako. Na yeye umsaidie. Zili ataweza, wewe ndiye msaidizi wake. Wacha aingie kwa biashara. Nimeona mko na watoto wa ajabu hapa. Hebu pigeni, hebu simameni tu appreciate. We want to appreciate you. Simameni watoto wote. Simameni. Waacheni tupigie hawa watoto makofi mazuri. Ongezeni hiyo makofi kwa hawa watoto. Karibuni wageni wetu, kuna nafasi, njooni hapa mbele. Nilikuwa nimeambia mam sababu na dadi hapa. Sababu mimi ni counselor. Nimesoma ya mambo ya familia. Nimefanya marriage therapy. Na nimefanya hayo maneno yote. Asanteni sana wageni wetu. Na nikasema ningependa tuongee na nyinyi. Lakini tulipoongea na mam na baba hapo, akaniambia watoto wangu hawana shida. Wapigieni makofi mengine mazuri. Na mimi nikawaambia hivi sasa na mafuta ya mchungaji. Hata kama wako na shida, kwani watadu? Si huyu amekuja na mke wake? Si huyu amekuja na bwana yake? Sasa mnataka mzee na mamu wakae hivyo? Kali nyweja hiki upelele. Bwana sifiwe. Sasa si mnaona, wapigieni watoto hao makofi mazuri. Kila nitawaomba especially hawa wazima. Hawa wazazi muwachukue kama ni wazazi wenu. Kwa Kikuyu tunasema hivi, kwa Wakikuyu tunasema hivi. Yule mama yetu atatuletea ndiye tutaita baba. Uria mami akundehera niwe gwita baba. Na kioria baba akundehera niwe gwita mami. Ona acio ange marega niwe gwita ki? Tondu maundu maria mami arabatara ndingimuhe ona ndimwendete. Maundu maria baba arabatara ndingimuhe ona ndimwendete. Reke ndimwire uhoro wa ma. God bless you kani chini. Gutiri mundu tendaga giko nguginoku kundu kuria mundu hota kurutira wana. Tari uguo ha muno na uguo ha no uguo. Ingitukania ha uguo hituki uguo. Ndithuti ya Ngai uguo hituki uguo ni mwahura na mahiga itura riri. Na cibo ni anjetira borithi. No gwakwa nyumba no gwitikiritio uguruki ucio. Uguo muriganitie na ngugi akihura gitore kimwe hau ndwa. Ni ukuona ndari na Ngai no gwaku nyumba nikuo nginya soso mukuru. Ginya chivo, ginya elda. Ginya mundu ta wa junior mwamona agituiniria kigoco. Gwake ndo ahure ndore njega. Mena mutumia hau ahure, na atumia mutigage olimu. Ndore ahuro tiga kuga ureka ta mwana. Ndikire mwana ndi hariwe ndikiwe. Reke hure nyamuka ya. Ero cio muriganitie reke mundu ahure nyamu tigana nake. Kiko gibatara gogima ti kuboeka. Na thuria mwe ha mwirute kuhuraga ndore kwa nyumba na asifiwe. Koi maundu matohanagirwo. Macio matuma kiko kigiesa bwana sifu. Utaimite mutumia mwemirengitini ukehumbira ukahura ndore ndwe. No kamunyita murengiti ndukareke aume hau. Ukamunyita cemanie na anointing ile thini wa ndore yo. Kamukunikiria hau akaugiriria. Enda gukwira hau thini akwire. Na wereke ngwire mwana wa ithe itu karuga mboco na ikaga kuhia wega. Ugatai magathuri kau makanina gakoma. Na we akanyita gabiria ndwe. Thina wanyu ni ugima rire wi wobici wi kanitha tondu wi ciarindi ona wi ciarindi kwanza we wagire kuhura ndore ya ciarindi ndungu wega riu reke ndimwire gutiri kundu kungi mundu angionera gikeno no thi uhure ndore he mami wanyu mucemanio wa macabu cibo bwana cibo ndi ati tondu ati muthe ndenda gutisha county commissioner urugame hau ari ndwe ungicoka guku utari kirauni we ni ndakwira kirauni mwana ndirona kioha Julia ndio iwajiri mutungatiri wa nyumba icofu ati arenda muthe kumukenia kanitha eni oke haria muri ile muthia muigatithia na laini ungioya laini katika laini ya kiuri naye my father dhambi imeonekana kwa madhabahu no thini wa kihiko kuu no kuonera. Karibu sana mheshimiwa, thank you very much.
thĩinĩ wa kĩhiko mũrĩ wega onaguo mũramũhũrĩra ũhĩo nake kũrĩa angĩhũrĩra ndore ti gwa county government nĩ gwake mena mũtumia nĩ mũranyita ĩno ũcio ũtekũmaka mwĩre no gwaku ũngĩmĩhũrĩra na mũndũ waku rĩu arĩa matarĩ andũ nĩ mũgĩkorwo na ihinda iritũ tondũ kũu no kuo maũndũ na ndamwĩra ũũ maũndũ mothe Jesũ atũrire tũhanĩre no Bible hatirĩ handũ handĩkĩtwo wohere mũndũ ndore nĩ ya kwĩrĩhĩrio ũtũre ũmĩigĩte ũmĩharĩrĩirie nginya rĩrĩa gũkoneka no mũkunĩkĩre atumia angĩ marauga ine wana nĩ haku wetinda na ũgima waku na kũmboeka gwaku thĩinĩ wa kĩhiko kũu no kuo mũndũ onagĩra gĩkeno mũthuri ũyũ rĩu nĩ akuona gĩkeno nĩ akuona mwago ona we etha kaũndũ gwaku etha kaũndũ ciana cia cukuru rĩmwe ciana cia thĩ cukuru hĩtũkagĩra hau table mũtarĩ kĩndũ shwa ũtarĩ ona kĩona wĩ mũkũrũ haya ona hĩtũko hau wĩ tirimithĩtie we hĩtũko ũguo cokio hĩtũkio hau wĩgũrũkia kwĩgũrũkia rĩmwe waruga cai tiga gũtindia gũkũ riko twarana hau thĩinĩ ũhĩtũke naguo ũguo ũtarĩ kĩndũ reke ngwĩre ũkũiga thuri kauga haya ndaigua atĩ ayere atĩ angũigua Aiyo gũkũ no gwĩkunĩkania rĩu angĩ haha nĩ kũrikĩra pastor ũcio nĩ mwaganu nĩ haku ndĩrauga gwaku na mũthuri waku kũu nĩkuo wagĩrĩire kuonera gĩkeno kĩhiko ti gwa gũkiranĩrĩria handũ wa gwĩka effort ya gũkiranĩrĩria ĩgatha effort ya gũkenia mũndũ waku nĩ tũraiguithania ũgethaga kĩũndũ ũngĩkenia kĩ na he ngũrani ya ũgima na kũmboeka andũ aingĩ ũgima nĩ kũrutigĩra ciana nĩ ciarĩhĩrwo cukuru mũheshimiwa subchief ũgima nĩ gũtigĩrĩra nĩ warora mũtumia waku no tiga kũmboeka ĩra ũcio ũngĩ tiga kũmboa gwaku mũciĩ nĩkĩo mũno na tũgĩthiĩ na gũkũ athuri mũndũ akauma agathiĩ gũkenio na gũkũ tondũ nĩ wamboire mũciĩ waku no mbũri na ng'ombe mũrarĩrĩria ethaga kaũndũ wĩ mũtumia ũmũthĩ ndamũtigĩra point ethaga kaũndũ na ndũkanatigĩrĩre nĩ wanina wiki utahurite ndore njega na ndukahurire table room ndamuhe thiri ndamuhe ugi munene muno no wambe ukirore muthuri ucio kana ukihurwo makofi ningi ndugaka kiuge we kana capacity yake ni akumenya ni itheru ukamuhumbirira hau thiini ngugi ukarambia ndwe riu reke inde mwire mĩciĩ itũ ĩkagĩa thayũ mĩciĩ itũ ĩkagĩa gĩkeno mũkakenania gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũtigĩtie inyuĩ niĩ kana mwĩna ciana nyingĩ na tũcũcũrerai tũtũ ndaigua ngũgĩ akĩmwĩra ongerere no rĩu mũtungatĩri ũkauga mwaigua nĩ hanyu mwaigua mũtikwenda rerai nĩ twanyu tũtũ no kĩndũ kĩrĩa ngũhoya gĩtikanage nyũmba ĩyo gĩa bata nĩ ndore kiranagĩrĩria ũcio nĩ ũrimũ mũgũtũra wenda gũkirĩrio thiĩ borithi kana njera mũciĩ nĩ gũkena kama gũtirĩ kũndũ kũngĩ nĩguo ikana tiguo mĩaka ĩrĩa ũkinyĩtie no ũthiĩ ũgeke ũguo he sister yaku no ũthiĩ ũgeke ũguo he mami wanyu no wĩke ũguo kanitha-inĩ githĩ to mũndũ ũcio Ngai akũhete mũtigetha tũndũ twa gũkenania hũrĩrai Ngai rũhĩ akorwo ndauga wega mwarĩkia mahoya mwarĩkia kũrĩa irio ethai tũndũ twa gũkenania ta rĩu niĩ wakwa nĩ njethaga tũbica ũguo tũthaka tũndũ tũthaka we are friends nginya wakwa nĩ tũthiaga ũguo nake tondũ ndamũrutire maũndũ macio ona tondũ atumia mangĩona mũndũ mũthaka ndaroraga ũcio mũthaka nginya kanitha-inĩ aya maroraga mũthuri kana ararora wonaga handũ ũrĩa ũraina harĩa mbere rĩ handũ wa mamũre wonaga arorete mũthuri ũcio tũgatiga mothe arorete mũthuri kana arora mũhiki ũrĩkũ nĩgetha hwainĩ ainũke wĩra waku no kũrora hiki kanitha-inĩ ũkwendaga ndoreki na mũndũ nĩ agĩũkire smart wa cikũ rĩu mũthuri waku ona kenanagiai ũkamwĩra we nĩ warora mũndũ ũcio mũno we na inyuĩ athuri werũ nĩ warora mũndũ tiga gũtindaga ũkĩrega akwĩkĩte gakuo kuheuge nĩkĩo ngwendete Wacikũ ta rore hehumbĩte matangari ta mũndũ tarĩ kĩngĩ mũtwe mwega nginya ũkehũgũra ta mũrore rĩngĩ ndũkũrĩkĩtie kũrora ta ine matangari ine mũndũ matangari ti tawe mũtumia mũthaka rĩu ũgakorwo mũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkenania reke ndĩmwĩre tũtiratũra gũkũ ihinda inene nĩ tũrahoya nĩ tũraina ũmũthĩ ndigũkĩte kũmũhunjĩria maũndũ macio ngũkĩte kwaria tu nĩ ũndũ wa family tondũ nĩ ta kĩhiko tũkire agĩa nĩ ũndũ wao kwendana ta inei maciaro ma wendo ta mahũrĩ rũhĩ rwega maciaro ma wendo maya
Hata hawa watoto hivyo mmeshikilia mama yenu na waambieni mtabarikiwa. Hawa hata watakuwa wakiwatembelea kwa nyumba zenu mmejenga. Mimi kwetu kuna shamba lakini hiyo shamba hainisaidiagi. So sihitaji hiyo shamba mimi. Watu wa Murang'a, mashida ya shamba muachane nayo. Vijana wanaume wale ninaona wamekaa kule. Juu nyinyi ndio mnasumbua wale. Ninyi muguru muhana koma kuguruka. Kugiasi ari na mugunda ti waku. Ni ugugaira ugairwo wiki atia na ndungiconoka nduthie wethe mbio gure waku. Anake arĩa megũkũnjoera iguo koguo. Ona mwarega kuoya no ngũmwĩra. Mũndũ enda mũgũnda nĩ athiĩ agũre wake. Rĩu kamũgũnda kanuthu kana mũrĩ arũme ana rĩ. Ũgakata kusaidia na nini? Githĩ ti wĩrutanĩrio nawe ũgũre. Onako nĩ gagũtigĩrwo gababa, githĩ ti wĩrutanĩrio ũgũre. Aya atongoria aya matũraga mbara gũkũ. Mũndũ akĩgia ithe. Ũrahikia mũtumia ũngĩ na ciana icio ciothe oka. Hapa hata hakuna shamba mtu mnaweza ona. Hawa mko hapa sijui hawa wazazi. Muwabariki. Na wakiwasumbua mkiona kuna mtu wa area anawasumbua, Mungu awabariki. Muende muanunulie Thika Greens. Muwajengee, si mseme amen. Amen. Wakaage huko, lakini naamini Mungu huku watakaa kwa amani. Shini kweli? Watakaa kwa amani, watakaa kwa upendo. Na maisha itaendelea. Mungu awabariki sana. Sasa nataka waje hapa. Tenda tu mahoere. Mbere ya kirindi giki kionaga. Ndina certificate na kaharidwe kuri otwarire bairo yakwa. Toria njugire ni the licensed marriage officer wa thirikari. Tondu ndina license ya kuhithania mohiki. Njokere njuge ino ndiraheana umuthi. Ti license, ti marriage certificate. Ino etagwo marriage covenant. Ati andu aya ni mendanire na ni tukumahoera ha king'ang'a-ini andu makionaga. Ni twaririe nao na tukerira na muthuri uyu na uguo raigua ngugi akiuga na baba witu ni oi na he kaundu kau kanini kariho na ni mwathondekire. Githe tiguo mugithondeka ni undu wa hindi wa maitu ucio ngi na riu maundu macio ni mega. Mutike mahurire iruhiru wega. Tondu na mona ndi mutungatirire muritu twina ngugi turi andu ogi. Riu ni twatigirire maundu macio mothe ni mega na tugitigirira ati andu aya ni marekwo mendane. Ira ucio muriganite rekei mendane. Mwire reke mendane onawe mareke mendane. Mwire tondu nawe ndungithura kwendwo na uria rimwe kunyitanaga. Mwire no uria rimwe kunyitanaga nawe ndungithura kwendwo. Ithe tiguo. Ndenda moke handi gute mathaa mangi. Moke nigetha ndimahe certificate ino. Bwana chief no wega wambe omirore nigetha confirm iyo ni certificate ira yandikitwo atia bwana chief. Marriage covenant. Waigua yandikitwo marriage tondu turenda kumahoera. Riu ndenda mahore ruhi magioka haha mbere. Okawa junior ni ukundeithia kunyita gaka. Nona uri andu mabangaga andu kamioe abo thoko he mundu auga riu hau ni ndenda riu ndakambe kugia mundu. Ona our brother uyu ni baba witu ni kwenda okiambe amione nigetha bomirorere. Umione nigetha unjire wona atia. Yes, ithe ndwona uria yandikitwo. Ni kuga atiriri andu aya ri already ni matuite itwa ria guikarania. Riu maundu macio mangi matigitie ri ni makameka. Ni kuri andu matwirite ni aratao na ni marenda marugamirire makorwo me witness. Wajirire ta gwatia muthuri uyu haya bishop na ne ndoririe ni ndamuririe ngimuria atiriri tondu ndikwenda gugeka undu ucio hari andu makureithagia ri akinjira atiriri ni ngakurehera aria ingenda mandugamirire kugagia maundu maingi tutinonana na we ni we kwanjia nawe itanaria na yangi ngurie ndeto ici we ni ucimenyete no gacigua ta munengere agitwire mu bishop na agitwire ndwe kungirema no ici gucoka nacio to itire na maritwa nio mekwandika arogoco mwathani ni wega ni tondu wa mwathani amaritwa njitagwo kuria kanitha wa ngari ngatungata kanitha ucio wa Travelers na mutumia uyu ti mugeni nanie ndanatungata nake nginya gathabo oke itura riri arogoco mwathani amen koguo na boro wengi kugia gikaro kana kuhingura nyumba ndirari mwira wo boro riku ucio koguo ngai amurathime na mweke wega na amurathimire tungati wa kigo kiega na ndakwirire to nyumba rahiko ni akwirire ni agia na mundu na bebe ni akwirire ni agia na bebe yake na mundu wake ndamenyire hena keki hena mundu korai mundu wa ngai rohero wega thank you muno wa junior tondu no microphone uranyita rire to ici wene uciguite kana ndui no kora ini ni mulaika ni araregire na ndingenda gukararia mulaika ndiwe mweni na ndeto ici
niĩ ndĩ mũira wacio. Tũranyina junior aka. Ũkanyina junior nawe haha. Ũka haha. Roho-inĩ. Nduka. Heo cio ngai vai mwere gũkũ kwagĩrire. Thank you. Wa junior no kugo wa mũndũ waku rũgama he mũndũ waku. Thank you mũno. Mũndũ yuaga wega nake no atũrogio kaũndũ. Andũ au nĩ hega onawe nĩ wahingũrĩtie maitho. Andũ baba nĩ kaire. Kahana ũtarĩ ka sister gaku kanini. Mũikarĩte mĩaka igana? 20 junior wake na wena niĩ. Haiya. Tika iretu. Tamahũre iroĩrĩ wega. Nĩ ũroneka mũtumia ndũrĩ mathĩna nake, nĩ mũigaga wega. Mwathani rĩu no hau tũkuongerera rĩu. Ta mũnengere atũgeithia twĩre kana ũhoro ũyũ nake nĩ aũmenyete. Bwana asifiwe. Wega nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ wega na niĩ ndĩ mwega. Ũhoro wa andũ atumĩrani na niĩ nĩ ũhoro njũĩ. Na nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ hau makinyĩtie. Wa Mwathani na Ngai wa mwaro mũrathima inyuĩ mũnyitĩte itemi rĩrĩ. Jehova ngĩra tũramwĩkĩte maũndũ mega. Na inyuĩ harĩa mũkabatara Ngai agũkũnyita guoka mũkĩrĩki. Amen. Rũhĩ rwega. Thank you mũno. Thank you mũno wa junior. Nĩ ndĩrona wĩna andũ haha. Ndĩnao. Aya ndĩa tũthomaga nao. Ndio no mamũĩ. Ũguo nĩ ira ũndũ ũrĩkũ? Haya. Mera kwa itu gĩtwekere ũira. Hũrĩrai mũbicop rũhĩ rwega. Thank you mũno. Rĩu arũgamĩrĩri nũ nau? Nĩwe haha. Haya, wĩ wiki. Ngwĩciria arĩ ona mũrata ũngĩ ũgũka. Arũgamĩrĩri thĩinĩ wa watho to nginya akore mũthuri na mũtumia. Some of you matiũĩ. Metagwo aira. Matikoragwo mandĩkĩtwo another husband and wife. Ngũgĩ hako handĩkĩtwo husband, wife. Witness, witness. Nĩ mũrata ũrĩa ũkĩte. Mahũrei rũhĩ rwega. Rĩu nĩ ngwenda ũtwarĩre andũ aya ka microphone. Na tũkwambĩrĩrie na mũtumia ũyũ tondũ nĩ wamenya mũraika nĩ aceraga ũtukũ. Akorwo nĩ arĩtie raini egoka. Tamba mũnengere mũtumia ũyũ egwete marĩtwa make na acoke auge kana kĩwendo no kĩrĩa. Ngai akumio. Mwathani arogocwo. Ndiraigua wega. Mwathani arogocwo. Amen. Akenete ta ũrĩa akenete. Amwe ti akenu matirĩ andũ. Nĩ akenu. Ngai aromũrathima. Niĩ wendo ndũrĩ wahũa. Wapi mako. Tũkĩanjanĩrĩria na ni Mr. Jai. Tiga kuwa Mr. Jai. One. Mwĩte kĩngĩ. Sweetheart. Mũtirĩ na rũhĩ rwega. Tamba onengere rĩu Jai ona araigua nginya ta kũringĩka nĩ ciugo icio ũrĩigĩire cama. Kwana Jai kĩũndũ kĩhana atĩa? Rĩko nĩ kĩega. Nĩ gũcokia ngatho. Mbere nĩ Ngai harĩa akinyĩtie. Ihinda rĩrĩ. Kũhekere mũtumia. Na nĩ ũraigua mũndũ ndũraigua gũcenjia? Aca ndigwĩte gũcenjia rĩ. Nĩ ũraigua ona ũrĩa tũriuma gũkũ rĩ? Ngũgĩ nĩ ithuĩ tũigĩte andũ haha mahũrei rũhĩ rwega. Na ciana ici ndamwĩra o gũkũ gũtirararwo nĩ mwaigua? Ti mwanjie kwĩrarithia gũkũ atĩ nĩ tũrĩkie tene mwĩke atĩa? Reke tũrare mamu we nimesema hauku hakurarwi kana kũrarwo nĩ atĩa hiyo? Gũkũ gũtireka atĩa bishop? Mathiĩ nĩgetha andũ na ndamũhe mweri mũgima mũhũrage thimũ. Tiga kũgĩire emergency. Simu hapa nakuja hapa. Ile tiko wa junior. Pana kuja hapa unakuja honeymoon kufanya nini? Sasa watu najua sasa watasikia leo sababu kuna uwepo wa Mungu hapa na kuna baraka tutaacha. Kaide mwene ũngĩonaje kĩrĩte nguo ĩno aya nĩ moĩ. Ũngĩkona mũtungati gĩkĩra gĩthii umenye nĩ abangĩte. Rĩu ũngĩenda kuona mwaki ũthake na ũhoro ũrĩkũ? Rĩu andũ aya nĩ kwenda mahũrĩrwo rũhĩ rwega, mahũrĩrwo rũhĩ rwega. Bishop wĩtĩkĩre ndĩnyihĩtie mũno tu tũrute wĩra ũyũ nawe tondũ nĩ ũkire. Ũke tũrute wĩra ũyũ nawe, ngwenda ũnyitĩre ici haha. Nĩgetha nani thome ciugo cia haha ngwenda gũthoma nĩ tondũ nĩ ciugo cia bata. Andũ aya ti anake na airĩtu. Thĩitiguo. Mheshimiwa na Bwana Chief, ũyũ ti mwanake na mũirĩtu. Na nĩ wega kũhũthagĩria andũ ũhoro. Thĩitiguo. Na nĩ twĩtĩkĩrĩte ũngĩona bishop we haha nĩ etĩkĩrĩte tũkahũthagĩria andũ aitũ ũhoro nĩgetha mahote gũikarania mũtũrĩre ndũgeke atĩa. Andũ aya kũmera ngũgĩ twambĩrie
kumathiurukia metheneti angamathie kwao tugukorwo makiagira undu ucio cama waguo ithe tiguo. Koguo andu aya ni twaritie nao tukahoera uhoro ucio na andu aya makahoera uhoro ucio na tukona ni wega manyitithanio na nigetha makorwo me kindu kimwe. Macio mangiria mukenda kumeka tukumatiga moko-ini manyu na maciari iria Ngai amutigeire. Ngwenda guthoma ciugo ici na ihenya. Gucithoma uria tucithomaga opere ni kwagiriire ati uhoro wa andu aria mekwenda kuhikithanio uheanagwo na muthingi thiini wa mithenya ya kiumia 3 mirumaniriria hindi iria gucukura kwa rucini kana kwa hwaini okorwo hatire gucukura kwa rucini o rimwe ithomo riake riarikia guthomwo na hindi ya gukuheanwo uhoro ucio mufatiri ni oige u. Riu hau niho ndamwira ndamutariria ndamu explainera uhoro wa andu aya ni ngurani na uria twika maundu maria mangi na ni uhoro wikaine nginya itura riri. Ngwenda kwaria riu ciugo icio ni ngumuhe uhoro wa kihikanio kia Bwana Njathi ona Monica. Kungikorwo ni hari mundu ona uriku wi haha uwi undu kana kigiria kiagirire kingihota kugiria andu acio eri magwatanio na kuhikania gutheru ndari hingo atagirirwo ni kuga. He mundu wi haha tukimenya no tukumune ahurwo mundu wi haha tondu ucio no tukihurire hatire mundu Ngai amurathime tondu hura iruhiri wega. Ndikwenda guthie kwaria maundu maingi ni undu wa mathaa makwa. Ngwenda guthie o haha hari Monica anengerwo ka microphone ni agucokia ndarikia ugucokia uge ni ngwitikira akono ngwitikira atiriri reke ni hakwa hao ni heguka hande nda uthikiririe atiriri Monica rego witagwo atia Monica muitha wa niguo Monica reke huthire Monica ni ukwenda mundurume uyu atuike muthurigo wa gukuhikia muturani hamwe o ta uria Ngai athanite na undu uria mutheru wa kuhikania na atiriri ni uri muiguaga ni uri mutungatagira na ni uri mwendaga na ni uri mutiaga na ni uri muikaragia murwaru ona umenyagirira riria atari murwaru na ningi ni ugutiga angi na uikarage nake wiki o hindi ria mugutura mioyo inyueri. Ndetekera. Wapi shangwe na vigeregere. Thank you. Negera Bwana Njathi. Bwana Njai. Ni ukwenda mundu muka uyu ti Monica atuike muka waku wa kuhikia muturanie hamwe o ta uria Ngai athanite ni undu uria na undu uria mutheru wa kuhikania na atiriri ni uri mwendaga ni uri muhoragiria ni uri mutiaga ni uri muikaragia he murwaru na umenyagirire riria atari murwaru na ningi ni ugutiga angi uikarage nake wiki o hindi ria mugutura mioyo inyue eri. Oya ka microphone ka baba tia uga wega ni ndetikira uga wega andu mekuigwa matinaigwa ndetikira biyo ruhiru wega thank you Ngai witoro murathima na mwike wega ni tondu uhoro ucio tureka ni wa bata muno mwathani arohe ugoci na ni uhoro wa kirathimo. Riu ngugithie kana andu amuma na kindu tondu ni hakwagirire gukorwo hena kanyamu ni muma na kabeti uguo kana kindu. Haya mwena tuo inyo na nyemo tire itheru haya bisofu oro ndu andu mareciria ni munini uguo niguo turenda kuhuthia maundu mekagwo onawe utari mundu haha ri thio wari na mutungatiri wanyu mutwite no ndugakingore nie tondu ndire pastor wanyu nie ndikwenda mbara. Aya ni uria twaririe nao na tukiguithania bisofu tahoera mbete ici tacihoere cihoere cirathime. Ni wega na ni thengiu Jehova Ngai muthamaki mwega na muiguaga kigongona kia matu-ini twacokia ngatho na twakunenehia na twakwambarania mwathani thiini wa ritwa riaku Ngai. Jehova moko makwa Ngai ni ngwete ire witũ muthamaki mbete muthamaki mwega ndaguthaitha uciamure na thakame theru ya gatũrũme kuma kigongona kia matu-ini na rĩu Jehova Ngai ndungata yaku ĩkĩra igongona rĩrĩ Baba Ngai witũ uria mukire ũrĩtherie na ũrĩamũre na nigetha andũ a Jehova Ngai matũrie wendo na matũrie kĩrĩgĩrĩro Ngai wa Israeli. Ũndũ ũyũ Ngai warĩkia gwĩka mũthamaki mwega Baba
Jehova Ngai rohore ukakwamũrania na gũtigithũkania. Jehova nĩ twakũma roho ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Baba. Nĩtũkwĩra Jehova Ngai mũthamaki magĩkĩra Yesu gĩkĩ Mwathani. Jehova Ngai hagĩe aria arĩitaga matu-inĩ. Ona hagĩe roho mũtheru gatagatĩ ka mũthamaki mwega. Reke Jehova Ngai mũthamaki ũciamũrwo itherio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Twake irathima twaciamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa witũ Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Wapi makofi mazuri mazuri mazuri. Rĩu rĩ nĩ ndĩrona ĩmwe nĩ hene rĩa nene ngwĩciria Njai ndeto ici no wambirie ta mũneka microphone atwĩre kana nĩ mũndũ wokire kana nĩwe wambirie ndeto. Nĩwe wambirie ndeto? Ndũrĩ itherũ tiga nĩ ũndũ ngũgĩa gũthiĩte nĩ ingĩakũria nĩ kaiga waikirie kana wonire mũndũ ahĩtũka ũguo kĩigua hua Ngai akũrathime mũrĩrũhĩ rwega nĩwe wambirie ũhoro ũyũ. Ndenda wa Junior mũteithie urute karimbo gaka yake ngwĩciria ndenda ya mũtumia yaku nĩ rĩkũ? Good. Borute yo ya mũtumia. Rĩu tondũ aya nĩ andũ mambĩtie gũtwarithia mũtũrĩre me hamwe. Aya tũtikũmaugithia mĩhĩtwa ĩno. Tũkũmane mũmerane ciugo haha nigetha andũ maigue ndeto. Nengera mũndũ gwĩtwo Njai gĩcũhĩ kĩu. Nake mũndũ wa kuoya guoko kwa motho wa igũrũ. Rĩu Njai ndĩrenda wethe ciugo ndeto ciaku rũgama mwena ũcio ũnyitĩre Njai nigetha one ukamwena ũyũ one ũguo one. Rĩu rĩ igĩra Njai ũrore mũndũ waku kĩara ti gĩkĩ ũkũmwĩkĩra. Rĩu ndũkĩmwĩre ndeto ũkĩmwĩkĩra kĩara kĩu no mũndũ ambagia tũtũ kauga abunju abogathiĩ ũguo tondũ ta tũu ta mwĩre tondũ tũrĩ ũgenda kũmwĩra ũkĩmwĩkĩra gĩcũhĩ kĩu. Atumia ngemi ciĩko. Amen. Laini clear katika jina la Yesu. Amen. Control. Amen. Wapi makofi mazuri. Nĩndaigua kĩ excitement itangĩina kĩrwĩmbo no kamenya ndĩ igongona-inĩ. Ngai akũrathime. Laini ĩyo nĩ theru. Rĩu mũtumia ũrĩa ũrakũrũgamĩra ũka haha wetagwo nyina wa ũyũ kana etagwo atĩa? Wa Alex. Mwathani agocwo. Nĩ ũkire mũtumia ũyũ nĩ mũĩ na ndũgũcoka gũthiĩ kuga niĩ ndĩrabangĩirwo maũndũ ta macio. Nĩ arakwĩrĩte? Reke twarie ma. Arakwĩte moka kũhingũra nyũmba kana ena kaũndũ kangĩ? Ena kaũndũ keho kageni no harĩa ũtaramenyete ũrĩa gegũka. Rĩu nĩko gaka ruta karembeko gaka nigetha anengere mũndũ wake. Na no wega tũkĩaragia yaku ĩkũ kana gũkoretwo gũikaire atĩa tondũ tũkĩrĩ haha nigetha tũhoe tũgĩtĩkagia Ngai. Rĩu rĩ mũnengere microphone nengera wa Alex thiĩ mwena ũyũ nigetha video hote kuoya wega. Aya mekuonwo nginya mũrĩmo rekeide amwe mũtirĩ muonwo nginya mũrĩmo wa harĩa thava. Aya mekuonwo nginya Amerika. Rĩu nyitĩra mũtumia ũyũ na wewe woe guoko gwaku kwa left oya igũrũ biũ. Rĩu wone nĩguo rĩu ũrimũ ũcio nĩguo ũtũmaga rĩu erega kuona oya igũrũ biũ amba woe igũrũ amenya ũrĩa gwĩka kana nĩ gũcuhĩrĩra. One ũguo ithe ndũrona good. Aya mwĩre tugo ũguo. One na gĩtua itua nawe ũgĩtua itua ũgũtũrania tene na tene. Nĩ rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ. Wa mama hamuna shangwe na vigeregere. Laini clear katika jina la Yesu. Clear line in Jesus name. Nyita mũndũ waku rĩu nĩ Njai nĩ ũgũcoka gũikara nake laini ĩyo kauga clear ĩkaingĩra. Wauga clear nĩ kuga laini ĩyo nĩ theru in Jesus name. Atumia ciĩko ngemi. Amen. Control line sasa. Amen. Hiyo line ni theru. Rĩu mwĩre wĩ wakwa rĩu na niĩ ndĩ waku. Amen. We. Ngai witũ no mũrathima na mwĩke wega. Ndĩra kũme certificate ĩno kana covenant ĩno na njokere oro rĩngĩ
This is not a marriage certificate. Ino no ya gukanigetha tumarathime. Na ndeko guo nigetha na wewe na mutungatiri wahikio hiki wa mabebe-ini. Uruto mabebe-ini to mabebe ni mahia mukahira kuuna ciana. Bwana asifiwe. Na mero aba mutige kuigagwo mabebe-ini nikio muturamugianaga. Muruto mabebe-ini to nimekaga atia. Rĩu mwaingĩrire me magirini rĩu nĩ gũthia gũkoma makahĩa sabushifo ukatengererio andũ kerwo nĩ matengeranĩtie na gũkũbana nĩ mabebe gwakana rĩu ũrutwo ako kanitha-inĩ kwanyu gũtiĩkagwo ũguo aria na mũtungatĩri ũthiĩ hau mbere rĩu kanitha ciothe ũkũrĩa ũthomaga kana nĩ Catholic kana nĩ PCA kana nĩ CK cia kĩroho nĩ kwahingũkire mũthiĩ mũrathimirwo kĩhiko na mũthuri ũcio waku ithe tiguo reke ndĩmũthomere certificate ĩno. Aya rĩngĩ no mage kũmĩthoma no nĩ mekũgeria gĩthũngũ nĩ ũthomaga haya reke ndĩmĩthome. Bishop wĩ haha yandĩkĩtwo atĩrĩ recognizing that we serve a covenant God. Our marriage is a covenant union and that we are commanded to live covenant lives. We do solemnly agree to this covenant of marriage union. Atĩ tondũ nĩ tũtambũrĩte Ngai nĩ Ngai wa irĩkanĩro rĩu nĩ tũtuĩte ũũ twanyitana nĩ irĩkanĩro twĩ nacio na hagakĩandĩkwo covenant ya mũthuri kana ũrĩa kũrĩkanĩra mũtumia wake akauga I covenant with God and with you to create a marriage which I will love, lead, guide and protect you. I will nourish and cherish you always. Atĩ nĩ nderutĩra gũtongoria tondũ rĩu nĩwe mũtongoria wa mũciĩ ũyũ. Ona mũtumia ũyũ oya raini we nowe kusema mũciĩ ũrĩkũ. Raini ona yakorwo ĩrĩ kiria kana yakorwo ĩrĩ nditũ we nowe kusema thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ. No nĩ wega ũkamũthikagĩrĩria tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega tũrathimĩtwo na mũndũ ũiguaga Ngai. Mũndũ ũcio he maũndũ athuri tũtonaga nowe nĩonaga. Rĩu nĩ wega ũkamũragia atĩrĩrĩ raini ĩyo yauga atĩa. Harĩa warega kũnyita ũkamũria tondũ ũndũ ũcio no gũteithie no gũtware kũnene mũno. Mũrĩ irũhĩrwo wega. Na ha mũtumia hakauga atĩrĩrĩ I covenant with God and with you to create a marriage which I will love, help, honor, submit to and respect you. I will encourage and strengthen you always. Atĩ nĩ nderutĩra nĩgetha njikare mũciĩ wa gũkwenda gũgũteithia gũgũtĩĩa na gũkwĩnyihĩria na gũgũtĩaga ona gũgwĩkĩraga hinya hingo ciothe. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Rĩu nĩ ngwenda Bishop ũke tondũ wĩ mũira ũrore certificate yo maũndũ macio yandĩkĩtwo kana nĩmo ũkawa Alex haha ĩno nĩ yanyu ĩno nĩ ngũcoka nayo nĩgetha rĩrĩ ndikanagĩtuĩke ndiagĩtigirwo na kĩndũ Bwana Chief. Ithe ndwamĩona na gũtirĩ handũ twĩkĩrĩte namba cia mũtungatĩri gũtirĩ handũ twĩkĩrĩte kanitha tondũ haha toka rĩrĩa twamũrwo tatungatĩri niĩ ngĩamũrwo tondũ ndĩ mũtungatĩri mwamũreri nderirwo ndungatagĩre arĩa hunjagĩria na reta hunjagĩria arĩ a mwĩrĩ wa Kristo. Nĩ tũranyitanĩra nĩkĩo tweka ũguo. Koguo certificate ĩyo nĩ njega. DJ akĩhũra rwĩmbo mũgũcaini hau nĩ magatigwo makĩandĩka maũndũ macio mangĩ. Bairo yakwa ngũnete kahari na kahari nĩ akoragwo ũkai haha nyita mũndũ waku mũke na nyuĩ mũthiĩ thutha wao mũmarorere. DJ ndũrĩ karwĩmbo tũrĩa twĩkagĩrwo twa wendo hau ũguo twakũhoreria ngoro andũ aya maiguĩta ndiĩ ka mheshimiwa nĩ agũkĩmatũma honeymoon nĩ agũtwĩra aheo ihinda ũyũ aracaini ta karani wa bengi mũhũre irũhĩrwo wega. Haya nawe ũcaini haha ũguo saini hau ũguo rũhĩrwo wega. Thank you. Haya thonga yo ũguo rĩu nyita mũndũ waku guoko njona ndwĩre akũnyitwo guoko nĩ mĩhang'o ya gũkũ ya gwethera twana. Haya ũka Bishop nĩwe first witness asaini hau haha ũguo. Bishop nĩwe first witness asaini hau haha ũguo. Bishop ndenda umanengere fomu yo masaini ya ngwatanĩro yao. Nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani ndamũnengera fomu ĩno ya igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mũtũũre mũnyitĩte ũguo na mũtũũre
kindu kimwe na Ngai amurathime. Wow, ruhiru wega, thank you. Mikunjo mingi hau kagoti ukora ka hena ngiri. Wona hatire kindu ukirutanirie. Mikunjo tu hanini. Ha no haga ceremony ni gucoka mirute. Wige muhuko wega. Njathi riu ni kuga no nginya wethage indo. Riu ri ti urakoragwo na meri ukaiganira. Riu ni ugetha mangi. Uri iruhiru wega ni amiga wega. Riu reke twambe tumarathime na tumatherithie tondu ni turutite wira ucio wothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Roho Mutheru. Twamurathima na mai maya matheru na twamutherithia. Maundu maria mothe marari na kuu thutha riu ni mahituka. Riu mwe ciumbe njeru. Na riu muri andu atheru na etikiriku ni Ngai. Uguo muturitie maru manyu kumania na muthenya wa umuthi. Bara ciothe ni twacihinga. Mirango yothe ni twamihinga. Miario ria yaragio na maundu maria marumagirira andu ni twamahinga. Na riu twamuingiria thiini wa page njeru ya miturire yanyu. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Roho Mutheru. Mu bishop hoera andu aya riu marathime ni mirango kuhingaga na kumatherithia. Rathima kihiko giki. Reke tuhoe. Nitwetana iguru kuri we Jehova Ngai na Roho Jesu arwe mwathani witu. Amina. Ameni ni wega na thengio Jehova Ngai ithe wa maroho maitu tugogona kia matu-ini. Amen. Muthamaki wathana wathayo mbere yaku Jehova hena ndungata ciaku baba. Aya mari ke gutuika muthuri na mutumia muthamaki mwega. Nitwamanengera moko-ini maku Jehova nigetha umarigicĩrie na umonekanire baba. Araingare Jehova Ngai mohithanagia andu aku muthamaki. Nitwendeta othe ini wa ritwa riaku Ngai. Na nigetha mamohithanie Ngai na wega na utugiraga ciaku baba. Jehova Ngai naguo roho ria utumagwo na wathagwo niguo twakanie na twakũũma thĩinĩ wa ritwa ria Jesu. Andũ aya Ngai nĩtwamakũũmĩra ngũmano na twamakũũmĩra roho wa gũũkanĩra Mwathani. Jehova Ngai nĩtũĩ nĩ kwĩ andũ marĩ wĩiru baba. Nĩtwakũũma kĩgongona kĩa wĩiru baba. Kĩrĩa gĩũkaga gũtigithũkania na kĩrĩa gĩũkaga kwamũrania. Itharĩte mũthamaki na iria rĩrĩ Jesu. Twahoya wega waku igũrũ rĩa mũthamaki. Mathereme magĩe indo Ngai witũ na matugwo Jehova Ngai mũthamaki na njiarwa. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Kĩambĩrĩria gĩkĩo Jehova Ngai mũthamaki marahũrĩre araika arĩa megũtũma mamenye mamatungatĩire. Ngai witũ ũka mũthamaki ũmarĩrie ũka Ngai ũmeke wega baba. Naguo roho ũrĩa ũtũmaga andũ mage gwĩcirania nĩtwakũũma roho ũcio rĩu mũthamaki. Twagũthaitha Ngai ũmatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Jehova Ngai mũthamaki ũtikanĩrwo Ngai gĩcoke mũthamaki mwega. Matũũri mamenyerwo nĩ mũthamaki wa Isiraeli. Ithaa rĩrĩ Ngai ũka Jehova Ngai we ũtuganaga. Ũmatuge tondũ nĩ Ngai nĩtũĩ nĩmanacio na baba. Ũthiĩ na mbere kũmaarabia na kũmũthegea mũthamaki mwega. Nayo nyũmba yao Ngai Jehova Ngai ĩcenagĩe igĩthaku kĩnene baba. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ Ngai na Roho na Jesu arwe mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai na Roho na Jesu arwe mwathani witũ. Amina. Rĩa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndenda kumurehera Mr. and Mrs. Njai na aria Ngai anyitithanitie gutikanagie mundu kana kindu kingimatigithania. Riu ni twamatangatha muthuri na mutumia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Roho Mutheru. Hurirai Ngai witu ruhiru wega. Watoto nataka muanze kuongea hapo, anzeni kuongea mtu na mwingine stories zenu Leo ndenda kutangaza now may the bridegroom kiss the bride. Leo watoto angalieni huko sasa, hiyo si maneno yenu. Leo may the bridegroom may the husband kiss the wife. Leo muthuri na mutumia ni mamumunyane kioneria kio. Riu twikai busy ciana, angalieni huko hizi maneno yenu. Hagi mundu waku ucoke umumumunye one oguo one kumumunya hau ugakisi uguo mwa. Riu andu nimetikitio gucenjania mata, ni mwahoria ndikarie no ngwaria mupeki uguo mwa uguo ni wega muno na hoyo wewe. Hey aya na matire na itheru Ngai amurathime ta mahoire iruhiru wega. Ta imagine mahoreria thitimo hari ha kumumunyana. Ngai witũ ro mũrathima athengio nĩ guthondekwo. Riu no muikare thi mahure iruhiru wega, mahure iruhiru wega, mahure iruhiru wega, ruhiru wega, ruhiru wega, ruhiru wega. Ngai mahure iruhiru mongere iruhiru wega. Riu na gitio kinene ngwenda tunyitanie moko maitu, nyambe ndugamie service hanini, turehe muheshimiwa na gitio oke atugeithie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muri akenu muthi? Muri akenu? Ni undu
wa mugenyi ungikorwo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ njuge ha marĩtwa njĩtagwo Rũirũ Bernard Rũirũ wa Njeri na gũkũ njugaga ndĩ mũciĩ MCA wa itũũra rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrĩa wahanĩkire gũkũ wahanĩkire niĩ nĩ ndamenyithirwo nĩ inyuĩ, amwe anyu makĩhũrĩra thimũ, angĩ makĩnyandĩkĩra message makĩnjĩra gũkũ nĩ kwagĩa ũndũ ũcio wahanĩkire, na ndikũhitha thĩinĩ wa mbiri yothe na noguo ndĩreraga mũrata ũyũ wakwa kũrĩ na ĩngĩ mĩingĩ no twamĩrora yothe tukiona arĩ wega twambĩrĩrie na gũkũ gwitũ tondũ nĩ tuonire gũkũ nĩ gũgũbatara ũteithio wa naihenya. Twĩ hamwe nginya hau? Na rĩmwe niĩ heagwo mathĩna ona niĩ ndarĩ na anja, no ngathi ngahoya Ngai ngamwĩra tondũ nĩ andũ akwa mamenyithia ĩ owe ikũmbĩ rĩaku rĩtarĩ rĩaga rĩ njathĩrĩra na ũnyonie gacira karĩa ndĩna ma thĩinĩ wako nĩ ũkũgera na ũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ ũcio. Githĩ tiguo? Rũirũ hau akinyĩte we nĩ ndaraca, no Ngai nĩ egũka kũrĩ andũ ake agere kwĩ Rũirũ kana agere kũrĩ ũcio ũngĩ, na koguo Ngai anjathĩrĩire kwĩ njamba ĩno itũ na ndamĩhũrĩra thimũ tũtiaririe thikũ 2 kana 3 ngĩmĩcukuma nayo tondũ nĩ kanda yerutĩire tũgĩũka nake gũkũ gũcera. Twĩ hamwe nginya hau andũ aitũ? Na koguo nĩ arutĩte wĩra mũritũ na wĩra mũnene, ndĩmũkorete gũkũ tũkĩenja mĩthingi tũkĩhuria tĩri o hamwe na andũ ndĩrona haha tũkĩenja kĩoro mũthenya no tukũ tũkĩaria na thimũ o nĩgetha tuone ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Na koguo ngũgĩ ona tũngĩriganĩrwo tũkuga Ngai akũrathime, mũtiuge ameni? Ndũkanage, nduge ameni andũ aitũ? Ũrotherema, ũroririkanwo, gwaku kũrotherema, Ngai arokũhe ũgima wa mwĩrĩ, arokũrathima na akũririkane. Nake Rũirũ angĩkana gĩkũrĩrĩra o rĩngĩ niĩ ndamwĩrire wĩharĩrie tondũ Rũirũ nĩ wa mbiri nene, ona ndagwĩta gũkũ niĩ no ngũgwĩta rĩngĩ, kana tiguo we? Na tondũ Ngai nĩ ekũgerwo na harĩ we nĩ njũĩ ndũkũnoga na nĩ ũkũrathimwo nĩgetha tũhunjahunje kũu kũngĩ, twĩna kũngĩ twĩtĩtwo onake nĩoĩ no tũgũkĩgeria, no tũkiuga arĩ wega tũke twambĩrĩrie na mũciĩ ũyũ. Na ona njoe mweke gũcokeria ngatho andũ aya ndĩrona nginya gathithithe gatigĩte ndĩrete rĩu mũtikĩmahũrĩra irũĩ tafadhali. Ngai amũrathime na mũkorwo na mũthenya mwega. Amen. Rĩu ũtanauma hau mheshimiwa andũ aya ndanyita okay sawa nderwo atĩ andũ aya mahũrwo nĩ tũmaĩ handũ githĩ tiguo? Na koguo ngwĩciria rĩu njũĩ nĩ gũgĩ kũu aya ngwendaga gĩtwĩre nĩ mũkawa ũrĩkũ, ngwĩciria no wega no tũranĩrie nao nĩgetha mamenye nĩ kũ tikae gũkĩmatwara kũndũ rĩngĩ matangĩ, no twĩmĩethurĩre. No ngiuge tondũ mũtungatĩri nĩ watũhoya niĩ nĩ ngũtigĩrĩra nĩ mathiĩ handũ mahũrwo nĩ tũmaĩ marĩa kagũkũ maikara wega na macoka mũciĩ. Wow, that is fine. Hũrĩrai mheshimiwa rũhĩ rwega nawe tondũ nĩ wetwo authority nĩ andũ anani kaheo nĩ Ngai na ndauga Ngai akũrathime. Favor ĩyo wĩnayo harĩ andũ aya ndĩkanore, matũre makwendete nawe ũmatungatĩire, Mwathani arokũrathima na mũtungatĩri ekũhoya ndatiga koguo harĩria indo cia ndungata. Bwana asifiwe. Ta ndungata cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, twarogama thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na nja ĩno tũrangithĩtie magũrũ maitũ thĩinĩ wa tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twoya hinya na wathani ũrĩa tũhetwo thĩinĩ wa Jesũ Kristo ibuku-inĩ rĩa Mathayo 10 atĩ nĩ tũrĩhingaga na tũkahingũrithia na ningĩ nĩ twoya hinya wa gũkiria, hinya wa gũtangathaga na gũgekĩka. Rĩu twaria igũrũ rĩrĩ aira aitũ ona araika marĩa aitũ tũkinyagithĩtie tĩri ũyũ wa mũthuri ũyũ na mũtumia wake ona ciana ciao. Twaria kũngĩgĩa he mũgambo ũraragia kinyume na family ĩno kumania na ũmũthĩ ũrokira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twatangatha family ĩno nĩ ĩtĩkĩrwo nĩ tĩri ũyũ, ciana cia mũciĩ ũcio ciĩtĩkĩrwo nĩ tĩri ũyũ. Kũrĩ kũndũ andũ mathiaga makaregwo nĩ tĩri ũkenda kũmameria, no ũyũ twatangatha kĩrĩa kĩrĩhandagwo nĩ gĩgũkũra, ona nĩ mekũgĩa na thayũ na tĩri ũyũ. Ciana cia mũciĩ ũyũ Ngai rĩu ciatuĩka ciana imwe cia mũthuri na mũtumia ũyũ, tondũ Mwathani tĩri ũyũ nĩ wao, nĩ ũkũmetĩkĩra
thiini wa ritwa ria Jesu matikaregwo ni tiri. Riu kungia kwi miario ya naririo tiri uyu, kwina mugambo wa narutwo, kwina ruo ruceraga ruraria kinyume na family no. Ta ndungata ya Ngai ndatangatha mugambo ucio urokira na ndaita mai maya matheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndatherithia tiri uyu, ndauga mugambo wothe utari wa Ngai urotwika wa gukira thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu tiri uyu umonere uikaro magie na thayo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Roho Mutheru tuge amen. Amen. Ngai aro murathima hore Ngai witu ruhi rwega. DJ yekira rwimbo ru tuthie tukiinaga uguo. Riu nani etandukata ya Ngai tunyitanire na Bishop ona thenjeri aya me haha turatherithia nyumba ino tondu yakitwo na moko ma andu twamikitherithia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio ona Roho Mutheru. Amen. Twamitherithia ukai uguo twamitherithia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio ona Roho Mutheru. Ona mabati maya na mbao ici thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio ona Roho Mutheru mukauga amen njega. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio ona Roho Mutheru. Ona kana kau ne karathimirwo hau gagatonga na kagie family yako. Ira ukirengera Bishop haha nigetha umihoere waria kirathimo nie ndamitherithia. Amen. Muthi utira maguta turute igongona uguo. Umihoere ucoke umanyitithie gakonji no matonyie thiini. Riu nawe thiini indo ngicoka ukakurathimithia ici thiini wewe ni wokurathimo ria Ngai aguguteithia. Amen. Ni wega na ni thengio Jehova Ngai muthamaki mwega na muiguatha kigongona githeru kia matu-ini. Amina. Twacokia ngatho na twakunenehia Jehova thiini wa ritwa riaku muthamaki. Amen. Ndungata yaku ni aruta igongona ria gutheria na kwamura muthamaki mwega. Amina. Na riu Jehova Ngai ni twaringaringa murango uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tukienda Jehova kuhingurirwo ni araika a matu-ini. Amina. Na riu Jehova coka muthamaki wa mure na utheria ire witu Ngai. Amina. Andu aya magitonya gikaro giki mwathani. Amen. Twatuma araika magwe kuo muthamaki mwega. Amina. Aria mari manyitaga ugeni na araika mari maragiria. Amina. Jehova Ngai etekera mwana gutuma utheri munene. Amen. Aru Ngai magiga ukaira ire witu Jesu. Ukama igwe no kaneteka baba. Amina. Eto ne kuri arogi moka mirango-ini. Jehova tuhamura ikahani Ngai. Amina. Ahora naga na botola mahoma ngoma. Amen. Na wandu a Jehova Ngai maguthaitha ukama igwe no kaneteka. Amen. Jehova Ngai matine tongoria. Mona ne wega meta mutungati waku baba. Amen. Aruta igongona mahe gikaro baba. Amen. Aitwe Jehova Ngai to mahe gikaro ke muthamaki na undu wa gugwitikia na guthaitha. Amen. Yeto ire mitoka-ini ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. Ukai munyite ni kwanyu guko wapi shangwe na vigeregele. Ai we ni utoraga na rilore yo iwane anakere madehere giti kimwe na mwanake era igiti giki kimwe. Good. Si mnaona mliletewa kijana mzuri hapa huyu profesa huyu. Jambo muhimu. Watoto wote njooni wote. Watoto wamekuja wote, asanteni. Uri andu makoma makarota iroto njuru. Mundu agitengerio ni mburi ni twarega ri Ngai. Mundu gutengerio ni nyau twarega. Amen. Andu makomage na thayo. Kurota ukigwa marimo gokira ugithii gukinya thi ni twakanja iroto icio twaikanja. Andu aria marikomagira itanda ici iroto njega. Mukarota toria Jakubu arotiria kiona araika. Amen. Maundu maria mutanaigua muthenya mukamaigua na roho. Muri itanda-ini ici. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio Roho Mutheru. Jitikiria iturathime riko riri. Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Roho Mutheru. Nona nginya mundu acoka akairitu riu ni henya muratema. Bafu ni riku na kioro ni kiriku. Ino niyo bafu. Ni twamirathima thiini wa ritwa ria Jesu. Aria marithambagira kuo magethambaga magakena na makaiganira. Ni twarega roho wa kuhunyuka. Ti ona mundu ethambite ahana tate ethambite. Andu methambira guku magathera na magatherio nginya ni roho. Amen. Riu kioro giki ni kio twakirathima thiini wa ritwa ria Jesu. Kioro ni gia bata. Mucio ni twarega andu kumagirwo ni kioro thiini wa ritwa ria Jesu. Ona andu kuharagwo hatari gitumi. Kuri araji nyitaga andu makanjia kuharwo na ithuĩ ta ndungata nĩ twarega andu kuharwo. Andu mekwigira na thayo na maikira nyumba ino makahurũka na makakena.
nĩ ũndũ wa kĩoro gĩkĩ na matikanage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ twarathima kĩoro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Haya, karibu sana Ngugi, ututware ha gutinia keki, niĩ njukenjerie kĩrathimo tũrĩ. Asante sana. Tupigie mchungaji makofi mizuri. Na tutwarithia wega. Nitwaye guoko mũrathime. Angĩkorwo ndũhithaga ithiĩ njegeke na gũtithia kwago na kwaragũrĩra guoko wega. Abarikiwe. DJ microphone ya kanone nĩruo. Na hapo ikati. Mwambie nitũgĩte wega. Na rĩu tũka kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ nĩgetha andũ aya makorwo magĩtinia keki. Na nĩ mũĩ keki nĩ ĩkoragwo na mũrĩo. Keki ĩkoragwo na mũrĩo kana ĩkoragwo na cama? Nĩ harĩ ngũrani ya mũrĩo na cama? Haya, mũrĩo na cama nĩ indo igĩrĩ. Rĩu haha tuoka nĩgetha kĩrere kĩa igongona ritũ na mũthenya ũmũthĩ rĩa ũhiki wa Mr. Jai na Mrs. Monica, Mr. and Mrs. Jai metikire kuoya kahiũ gaka, nake DJ Njũngũri athire. Ũmũthĩ tũgĩire na DJ atangĩtwo ndangĩruta wĩra, no nĩguo akĩhana ũmũthĩ. Nĩgetha tũnyite kahiũ kau ĩta njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ rĩu nĩ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe. Na o ta ũrĩa mũthia mohiki-inĩ mũkonania atĩ keki ĩno ĩrugĩtwo na indo nyingĩ. Nĩ kũrĩ na ndimũ, nĩ kũrĩ na cukari, nĩ kũrĩ na mũtu, na ciothe itukanĩtio igatuĩka kĩndũ kĩmwe. Ũguo no taguo na inyuĩ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe na mwanyithanĩire ndungata ya Ngai. Na noguo mũrĩnyitanagĩra thĩinĩ wa maũndũ manyu. Rĩu na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno nĩngwenda mũnyite kahiũ kau, na mwanyita kahiũ kau mwĩtĩkĩre na George Kwĩri nĩgetha tũmateithĩrĩrie. Mũgetha tũtinie kwĩrĩria Jane nĩgetha tũkorwo tũgĩtinia keki ĩyo. Monica no gũturugĩria irio ici, nĩ tũkwenda tũrore kana ciĩna cumbĩ. O ta ũrĩa atumia mũmenyerete riko mũkarĩa thani ng'ima ya irio mũkaiga nĩ cumbĩ mũkũroraga. Rĩu nake Monica nĩ egũtũrorera haha atwĩre nĩ njega kana ti kĩ, acoke ahoere irio ekwamba arore cumbĩ. Na Monica nĩ tũkwenda gũkũnengera mweke na heo microphone ĩngĩ, rora kana ciĩna cumbĩ Monica. Gĩtĩ kĩmwe George nĩgetha Jai arumio keki nĩguo kwambĩrĩrio kũrumio keki. Aikare thĩ kana hau thĩ Jai. Na rĩu ũkĩrumio keki mũndũ nĩ etuaga ena toro athaithwo. Rĩu nĩ wagĩa mũndũ athaithwo. Haya hutio ndangĩarega. Ona we ũngĩhutio ũguo. Ũkĩra rĩu nawe ũgwĩtuĩte mũno haha. Rĩu nawe rĩu Monica ikara thĩ. Mũndũ na nĩ athiaga ta weta twĩ mũrakaru ũthiĩ ũguo thaithwo. Ta twĩ mũrakaru ũguo ũthiĩ thaithwo. Oya keki ũthiĩ ũkĩmũthaithaga. One oya keki ũthiĩ ũgĩthaithaga mũndũ waku. No ũthiĩ ũnyitĩte wega, thiĩ ũgĩthaithaga mũndũ waku. Mũthaithetwo wĩ mũrakaru. One ũguo. Kaĩ mwathiĩ mahuti-inĩ inyuĩ? One ũguo. Wapi makofi yao, tuwapigie makofi. Haya, nĩngwenda gwĩta aciari ao arĩa mamarũgamĩrĩra magĩka kĩhiko. Mũthuri arumie bishofu nake maitũ arumie maitũ ũcio ũngĩ. Haya, oya keki. Mũrumie keki. Thank you. Tumuhũrĩre rũĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra. Naye maitũ rumie maitũ ũcio nake arume keki nĩgetha tũthiĩ wega. Na arenda kanini. One ũguo. Raini ĩraiga kanini na rĩa cukari mũingĩ. One ũguo. Thank you. Gwĩcia nĩ mamatanagia wega. George tũteithie gũtinia keki ĩno. Na Jai nĩ ngwenda muoye keki na Monica mũtwarĩre botinagia ihũre nĩgetha mathiĩ nayo. Mũtwarĩre atungatĩri ĩyo. Tũgũthiĩ oro harĩa tũtwarĩre atungatĩri marume keki. Acio amũnyitithania ũhiki nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. One ũguo. Kwĩna atumia tũraruga nao gũkũ hĩndĩ ĩrĩa tũrakaga ndiũĩ harĩa marĩ. Sijui wako wapi. Meho nĩgetha moke matũteithĩrie kũheana keki ĩno. Ndiũĩ harĩa mathire ũmũthĩ. Ndogonjo wĩha nĩ ũramona. Ciana mwarĩkia ciana cirumio keki.
ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ mwathani wa kĩũngano gĩkĩ mwathani turarehirwo niwe Ngai tutongoretio ni MC wa itũra rĩrĩ hamwe na Ngũgĩ ona atongoria itũra rĩrĩ na rĩu mwathani rĩ tondũ Ngũgĩ nĩetana na niĩ ndarũgama na ndeta anake a itũra rĩrĩ tondũ ici nĩcio njamba cia itũra aya nĩ oriri wa itũra rĩtingĩgĩa na thayũ na gĩkeno anake a itũra maingĩrĩte maũndũ morebi na mandawa na mabangi twaharathima anake aya twagucokeria ngatho tondũ ũhete aciari ciana ici amwe nĩ matuĩkĩte kĩrĩro na ruo harĩ aciari ao mũthenya wa ũmũthĩ ta ndungata yaku ũrĩa Elisha athire akĩrwo itũra rĩna maĩ marũrũ akĩoya cumbĩ agĩikia kanyũngũ-inĩ na niĩ ndoya kiugo gĩaku Ngai ndakĩrũgamia igũrũ rĩa itũra rĩrĩ mwathani kũrĩa aciari monete maĩ marũrũ he ciana ciao kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagarũrania igũrũ rĩigue na rĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wothe wa ũrebi wothe wa bangi wothe wa ndawa cia kũrebia indo iria irĩagwo nĩ anake aya na mĩreka mathũkia ciothe nĩcio twakania na twaciĩruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu twarekereria hinya waku mwathani ciana ici irogĩa mwathani na roho wa gũkirĩria ta ũyũ wa aciari ao aciari ao nĩ andũ mena gĩtĩo kĩa mwanya nĩ andũ mena gũkirĩria kwa mwanya anake a mwathani nĩ twamahoera kuri angĩ nĩ gũtuĩka discouraged na maica matiathomire ũrĩa mendaga ona mwathani amwe nĩ mathomire makĩaga mawĩra ngoro ciao ikĩinama nĩ twamahoera ũrotũma ngoro ciao ihone na magĩe na kĩrĩgĩro kĩa mũtũrĩre angĩ marona mĩaka nĩ thira matirĩ magĩa kĩndũ na arĩa nini kũmakĩra mena indo ngoro ciao ikainama makorĩra njohi-inĩ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ũromacokereria o tũrĩa wacokerie ciana cia Isiraeli ũromarathima rĩu gũthiĩ na mbere mwathani nake Ngũgĩ na timu yake yothe andũ a magegania marutĩte wĩra mũnene nĩ ndungata ciaku marathime twamakunĩkĩra thakame ya gatũrũme mbara nĩ iria arahũkaga no itikamatoria thiĩ na mbere na kũmarathima na nĩ ndoya guoko gwakwa ta ndungata yaku igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ kĩharo gĩkĩ no araigua mũgambo ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũmwe witũ kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe nao ihoya rĩrĩa mahoete mwathani rĩrotuĩka rĩa gũcokio kĩrĩro kĩrĩa mwathani marĩrĩte ũromagiria maithori ũrotũma makene mwathani amwe ciana ciao nĩ ciaumagarire angĩ mena mĩaka matarĩ maciona nĩ ndaciĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amwe ciao nĩ maigua nĩ ciahikire matiũĩ ciathire kũ nĩ ndaciĩtia icoke mĩciĩ nĩgetha macione na makene rĩu mwathani na marĩa mathire kũraihu matarĩ mona kĩndũ maraumĩrĩra aciari ao mweri ũyũ ũtanathira kwĩ mũciari ũgũsurprise nĩ mwana wake haha oke na kĩrathimo kĩnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakĩrathima itũra rĩrĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa subscribe witũ onake ũmũrathime mwathani agĩtungata andũ aku ũmũhe favor kibali kĩrohea mũndũ gĩa gwĩtĩkĩrĩka arĩria andũ makaigua ũromũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũtware kũrĩa wendaga akinye rĩngĩ nĩ ũndũ wa MCA witũ mwathani ndungata yaku mwathani nake ũromũkinyĩria favor yaku o toguo mwathani auga tũmũhoyagĩre nake mwathani mweri ũyũ na mĩeri ĩno tũrathiĩ mĩrango ĩrĩa yothe akũringaringa arĩa national government arĩa county government arĩa donors ciona cia mabũrũri yothe aringaringa twahoya etĩkĩrĩke nĩgetha arehe itaha kũrĩ andũ a itũra rĩrĩa mũthurire rĩu Ngai nĩ arĩ cioneki ciake kũrĩa wendaga kũmũtwara ũromũtwara no mũtũrĩrie wĩnyihĩrie ũcio nĩ wega mwathani ũndũ wa ndungata yaku Njai na mũtumia wake nĩ mwathani nĩ wa matuga na ciana ciao wendo ũyũ ũrotũra rĩu na Ngai nĩ kwĩna mĩtu ĩ mbere itũ nĩ twamĩtherithia mwathani o arĩa mekwamũkĩra mwathani mamĩkenerere ĩno nĩ mbegũ twamahe kwa gũtikanage gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru twana twĩtĩkia rĩu nyita mũndũ ũmwe guoko ũmwĩre naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge rĩu nĩ twarĩkia igongona ritũ hau hangĩ ngũgĩũkĩrĩkĩria nĩ harathime Ngai witũ no mũrathime.